vigere. Hey, tunashangilia kuimba ni furaha. Tumepata mko Kristo nemoshiare. Nemoshiare Kristo. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako odhishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige he mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makeria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Mama Kanana, nyendelia mutu. Goyangano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare osho. Moigaga ne thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. Bei yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biu nyinge nio marahotanire ngerenwa ya gutuika number 1 kuri premium ciothe bururi-ini. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciesama. Naguo musada uria utongoretie bururi-ini ni nice pia pshori kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 0000999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Murang'a County ehi ni mwehariirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inoro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa county ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgatharo o gũkũ Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi gũkũ Murang'a ni mweri 19 December. Eni tuma hau gũtware Mugithi Extravaganza na Gikuyu Festival. Eta MC waku Mugithi ũtangĩtigithia. Tugakorwo live umaga cio utuko mpaka tukiringithirie nyimbo ni njorua citu ta Waithaka wa Jeni gutuira gukiaga nago Gathe wa Njeri yabaite ngigwa uine uruke
Wanjiru wa Waya, Kumawadie Kariuki wa Kiarutara, Henry Waweru, Dennis Mutara, Ngethe Steve, Jerothiga na Shiro Ann. Amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo. Mwago, see you at Ihora Stadium. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Mariatu kuhariririe Inoro hwaine. You know that deaths are never expected because he was a young man. He had a lot of ambitions. Cyrus could give out everything that he had. President Ruto gutongoria muingi na atongoria gucakaya mubunge wa tene Cyrus Jirongo. Thirikari kurie kinyanirie woyani wa Ruto a grade 10 na njira ya waragania. Unajua sasa mingi waziri wa ardhi. Tunegerea ndo tauni othe. Tunegerea ndo tauni othe kinya kwa thirikari. No korwo we haha we nako. Just know. Nitukaraniria no nigego tondu gatirari gaku. Thirikari kurutira mukana muhio ahamia migunda ya muingi. Ile hali watu na hiyo ndovu inaendelea kiharibu mimea yetu. Inavunja miraa, mahindi imekanyangwa, na hata mkiangalia vile hiyo mashamba iko. Na gishanda magutumuka igembe ya rugongo aikari makiyumiria kuhitana na njogu. Tariki 13 mweri wa Dithemba gakihokate mweri uyu wa muthia wa mwaka no uthiete na mbere na gugutwara na njira iria yagirire umuthi riu cihanda thaa imwe cia hwaini ndoka niguo ngorongi kurehera mohoro ma Inoro hwaini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauritu na njira ya Shiko ni Liz Wangari na tukiambiriria President William Ruto ni atongoria mbuto ya atongoria na muingi gucakaya uria wari mubunge wa Lugari Cyrus Jirongo no uria utunganire na mutino wa farafara kiroko gia gukia umuthi mwena wa Karai farafara-ini ya Naikuru uguka Nairobi na kuwa hau andu a nyumba na arata makinyeirwo ni ndumiriri ino na kimako aria mamushakaete makimugweteta mutongoria njamba na mwonjoria wigatu. Francis Garoia no aratuigurira mohoro maitu na riboti ino ya kiha. Ripoti ya mubunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo ikinyeire muingi wa bururi na kimako thutha wake gutera muoyo itura-ini ria Kirai na Ivasha mutino-ini wa farafara uria ukuruhanirie ngari yake na bathi ya kambuni ya Climax. President Ruto ni ashakaite Jirongo akimugweteta murata wake wa hakuhi guku akimugana kumana na kiono shamba utetine o hamwe na uhuri biashara akimuririkanaga kumana na utana wake akiuga ni mundu urari na ngoro ya guteithia riria afatarwo. Oho mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua ni ashakaite Jirongo akiuga ni mutongoria ukuririkanwo kumana na kwirutaniria gwake makiria riria ari mubunge wa Lugari. Mbuto ya atongoria angi hamwe na mubunge wa riu wa Lugari Nabii na Boera ni mashakaite na nyumba ya mubunge uyu wa tene. Tumepigwa na butwa kufuatia kifo cha ndugu yetu cha mmoja wetu. Kwa kweli hakuna mmoja wetu alitarajia kwamba tunaweza mpoteza aliyekuwa mbunge wetu wakati mmoja,
Mheshimiwa Cyrus Jirongo kwa njia hiyo ambayo tumempoteza kwa njia ya ajali. Atongoria kuma kiama kia United Democratic Party no macakaite mutongoria wao guko makiuga Jirongo ni arari na mibango miega ya hau kabere kiama-ini giki na makiria kuri muingi wa ruguru rwa bururi. We had a lot from January, so actually it has really cut a lot. We had a lot to do in Western, and actually Cyrus alikuwa ameplan mambo mingi sana for the Luhya community, so it's so sad we have lost him. Yeah, but he had a lot of plans for Western people. Atongoria matiganite aria manakorwo na mutigaire thabari-ini ya kiuteti ni manyitanire na family gucakaya mutongoria uyu o mutongoria akimuririkana na njira itiganite. We have lost a great man, a man who started YK92 from a scratch, and when he started it, he never looked at the names of the people who are there. He was looking for able men, young people and girls, young men and girls who would campaign for the late President Moi at that time. Cyrus is the one who brought in the element of people understanding that politics is also business. And the pattern of politics in this country changed from the time of YK92 when people realized that the interest at heart, away from the normal profession, you could also do politics for business. Riu family arata na ateti macemanitie kwambika mitaratara ya kumuhurukia. Gerifotera Inoro TV. Jitago Francis Garoya. Dereva wa bathi riguthanire na ngari ya muteti Cyrus Jirongo augite Jirongo ahingicirwo ni mathabu ma kuma betro-ini kuingira barabara-ini akiuga muteti uyu aumari wika ngari-ini yake agithie mwena wa Nairobi. Riboti igie mutino uyu iria yandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Naivasha yonanitie uhanikire thaa 9 cia utuku itura-ini ria Karai riria riri kilomita nini tu kuma tauni ya Naivasha werekeire Nairobi. Ngigi wa Nyamu niwe wina riboti ino. Cyrus Kamau Githinji uria ni ndereba wa bathi ya kambuni ya Climax iria guthanire kiongo gwa kiongo na ngari ya muteti Cyrus Jirongo muthemba wa Mercedes Benz atariirie ati Jirongo ekumite betro-ini imwe arorete mwena wa Nairobi, betro iria iri mwena wa guthie Naivasha na hingicwo ni mathabu ma gukirania kuma mwena ucio wa guikuruka Naivasha guthie nginya mwena wa kwambata Nairobi, na hau niho ngari yake iguthanire kiongo gwa kiongo na bathi iyo. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station na mimi ninatoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa hakugifwe, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake gari zimeweka jamu, akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye. Bathi iyo igukuite athii 65 undu umwe nake na ikanga riake. Ndereba uyu akiuga gutire muthii ugurarite kuma bathi-ini. Borithi aria makinyire hau mutino-ini ucio wikikire magikurana maria mbere ati Cyrus Jirongo niwe ugukuruhanite mutino-ini. Gari yangu ilikuwa na abiria 65. Kuna mtu alipata majeraha. Wakati nilijaribu kuokoa nikasikia gari yangu inaenda chini. Sasa mimi nikanyaga akakuja kama ameniingia. Na gari mejua ilikuwa na nani? Umejua gari ilikuwa na nani? Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni mheshimiwa Cyrus Jirongo. Mwiri wa Jirongo utwaritwo mochari ya mwena wa Nairobi na matigari ma ngari yake makiigwo ceceni-ini ya borithi ya Naivasha o riri uthuthuria wigie mutino ucio wambiriirie. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu. Hindi ya utongoria wa president wa keri Daniel Moi ritwa Cyrus Jirongo litiaga gatuno-ini twandu kumana na ushamba wake kiharo-ini gioteti miaka-ini iyo makiria hari gukinyaniria ndama cia kiuteti gutetera tafarira cia thirikari na gwikira Moi kambeini. Jenga wa Wambui aratucurira mbica ya utongoria ngumo na uria Jirongo aingirire uteti-ini na kumenyekana guothe bururi-ini na gutuika mubunge wa gicigo kia ubunge kia Lugari kaunti-ini ya Kakamega kwa ihinda ria tamu igire. Na nimesimama hapa ili mkizungumza mjue Jirongo alisema nini. Cyrus Shakalanga
Khwa Jirongo aciarirwo mwaka wa 1961 na thomeire cukuru wa Mang'u High kuma mwaka wa 1978 nginyagia mwaka wa 1981 na gucoka guthomera kothi ya maundu megie biacara University wa Cambridge Ngeretha na gucoka kurikiria mathomo make University wa Egerton mwaka wa 1986. Hata sisi tunaona ile shida watu wetu wamepitia imetosha, na tukasema tuwe kitu kimoja, tujue tunatoka wapi tunaenda wapi. Aingirire kiharo-ini gya utongoria mwaka-ini wa 1992 eta mutongoria wa andu ethi na kiama gia KANU na giteithiriria President Daniel Arap Moi kuyukio hotani thutha wa thirikari kuhitukia gukoragwo na ciama nyingi bururi-ini. Hotani ucio ni wambatirie ikero cia wihokeku wa Jirongo thirikari-ini ya Moi na agituika umwe wa andu aria Moi ahuthagira na njira nene gukinyaniria maundu make thirikari-ini. Ari umwe wa amemba a YK92 na kaingi agwetanagio na noti ya ciringi 500 mbeca iria kwirikanaga ciakoretwo ciarekererio ni bengi ya bururi na kwirikanaga nicio maheanaga hindi ya kampeini, undu uria wacungiririe a Kenya magwetanie noti ya ciringi 500 na Jirongo. Mwaka wa 1991 ni atuikire chairman wa timu ya mufira ya AFC Leopard na akihota kugia na arumiriri aingi gatagati ka andu ethi, undu uria o ringi wambatirie ngumo yake ya kiuteti na mwaka wa 1997 agicagurwo giturwo kia ubunge kia Lugari, giturwo kiria acagurirwo tamu igiri gatagati ka mwaka wa 1997 na mwaka wa 2022 na gicoka kirugama ringi mwaka wa 2007 na kihotana. Thutha wa kwaga kuhotana giturwo kia ubunge mwaka wa 2002 ni acokire akiamurwo ta minister wa kuria wa matura. Thutha ucio ni acokire kuhitahitanira giturwo kia useneta mwaka wa 2013 no akihotwo ni Boni Halwale. Oho na kiama kia United Democratic Party ari umwe wa hitahitaniri a giturwo kia president ona gutuika ndahotanire no ni athurirwo na kura 11,000. Ukija hapa kuomba kura, nataka uombe kura na heshima. Kama tuna mtu mwingine ako chama yengine, umpatie heshima yake. Wewe ukija na watu wa nje hapa. Ngiribotera Inooro TV yetagwo Jenga Wabwe. Tugakimwendithiria kihuruko gitathiraga tugithie na mbere riu tugukire ciamgie mathukuru kuria ene mathukuru ma andu kiumbe moretie thirikari kuhe mieke wigananio kuri arutwo aria maraikarire kigeranio gia KEDSEA kuringana na mathukuru maria mathurite. Arutani aciari na mathukuru maya maugite ni kuri na bata gukorwo na wiganania mihango-ini no na niguo kwaga kuraga cioneki cia arutwo. Boni Wathuku no uratariria. Aciari oro hamwe nene mathukuru ma andu kiumbe kaunti-ini ya Kirinyaga ni moritie ministry ya githomo kurumbuia arutwo othe hari gukinyaniria cioneki ciao na njira ya kumahe mieke mathukuru-ini maria marathurite. Na kwa muhiano thukuru-ini wa muthingi wa Kutus Municipality, Kirugwe Municipality na Kirugwe Good Shepherd kaunti-ini ya Kirinyaga ari mamwe ma mathukuru maria marakungwira maumirira mega ma kigeranio gia KEDSEA. Ciana 92% ni irahotete kunyita exceeding expectation. Reke njuge thiini wa kigeranio giki gia KEDSEA tutiakoretwo kurana na challenge o imwe igiri. Ni marekire wega muno. Twari na candidates 53 na out of 53 candidates 47 candidates ni mahotete kunyita exceeding expectations and above. James Mwangura ni murutani munene agikiarita na kuri ministry ya githomo gukorwo na waragania hari mihango ya ku arutwo mathukuru-ini ma senior secondary. Ni turahoya thirikari ndigakorwo na kindu gitagwo ubaguzi. Tuko ithuothe ciana citu cia thirikari kuma public na kuma private school ciiko placement ciothe iheo equal opportunity. Ni undu uria unyitetwo mbaru ni anyitite mirohonge-ini rwa githomo makiuga ati arutwo ni marekite wega makiria mathomo-ini ma kuona ati maumirira mao ni monanitie o. Tell the government to consider the performance
of runners equal, whether they come from public schools or private schools, they are Kenyan children. Because private schools just assist they try to assist the government in providing education to the Kenyan child. So the Kenyan child is the same, whether in public or in private. So ndumirerio ta ino igikio ni arutani na aciari cukuru-ini wa St. Rose Academy mwana wa Kagundo Road hindi ya gukungwira maumirira mega ma arutwo a grade 9 urugamirerio kiuga ati githomo giki kirari na uguni na koguo thirikari ikiurio kuhura njeki thukuru iria ciukitie na gwika wega kigeranio-ini giki. And I'm very, very happy for them nurturing my child, making her what she is now, helping her to achieve ile achievement alikuwa anataka in life, and I trust and believe with their support watamfuata mpaka huko high school. Mwaka uyu kigeranio giki nikio kirari kia mbere na kuria kiragumirwo ni mihinga na mwaka ukite arutani a maugite ati mari na mwihoko wa kuheana maumirira mega makiria. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kutus County-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba tũikirie oro hanini tu, no nĩ tũgũcokereria nĩ tondũ tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya Inooro TV. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ya Christmas ni hidari ya kunyitana na gukungwira twi hamwe. Irio ciana mucamo mwega citumuga family ikarekenete. Ni ngatho a Kenya ni gutambura na gucagura mutu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Gano na Joy Maximo Vocal Flour na gututua na bemwe bururi wi wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na edia ni gutigirira ati kwina raha miciini yothe. Joy Millers Limited ni mwana kwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio. Tony the Garida, Tony the Garida, Tony the Garida. Shavia Gajuja Farm, Shavia Gajuja. We're serious about the Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, ni komodo marahanika. Christmas ye no. Fahari umso na ofa ya kulikia mwaka ya 695,000 or broti. Wotengena na turatengena tondu farafara nirekeri worami. Riu nenywe kuma Juja Farm kwederea. Ene goto kinya na rua. Broti stana thira. Title deed cierede. Na kuona broti ni free. Na gokinya ndeka 22. Kuma Thika Super Highway. Kwa horo makire tuhurire thimu namba 0704 000 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis. Third floor room T7. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on loans. Click apply now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration and the destination account. Click apply now. Confirm the summary and click request loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Thika Institute of Business Studies tugaroraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gia kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni ragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Eka hospitality na tourism. Agirithia thi ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemiendo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering. Na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success.
Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Thirikari yugĩte nĩ gũcokia mĩgũnda ya mũingĩ kuma kũrĩ arĩa metahĩire na nĩguo kũhotithia thirikari gũkorwo ĩkĩgĩa na kũndũ gwa gwaka mĩako ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ worekereirie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MC wa Kworoto Peter Mbogo, kũrĩa nake gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata acakaĩte mathirĩ marĩa thirikari yake ĩtarĩhĩtwo nĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA. Joseph Owashira nĩ woratarĩria. Minista Wahome ugĩte thirikari nĩ gũtunyũkithia andũ arĩa megwatĩire mĩgũnda ya thirikari na njĩra ya Google. Oho akĩranĩra ministry ĩyo yake nĩ kũheana taito cia mũgũnda wa Delmonte ica-inĩ ikuhĩ. Kadra yothe kuu mĩgũnda yothe kuu kwa DC huko hata huko polisi huko yote kuna watu walijitemea gweteme na nĩnjũĩ hau nĩ ngoka nĩ tũkagĩa na njũkanĩrĩria. Delmonte ndigwĩcia nĩ tũkũrĩkia mweri gavana atarĩ na taito ciake na niĩ ya thirikari neane gwĩ thirika na ĩrĩa gũthiĩ kwĩ mũingĩ thiĩ gwĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda ũcio ũkũhingũka na iganda ciambĩrĩrie gũka harĩa tũgũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria ya 100,000. Ĩyo nĩ mĩeke ya mawĩra ya anake a Kandara, anake a Murang'a. Mwene wake gavana Kang'ata agĩcakaya mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA gũkorwo na thirĩ mũnene wa thirikari ya Murang'a. SHA nĩ njega no kwĩ andũ ĩratũhinyĩrĩria ta kaunti. Nĩ wega mũndũ akaria ma tau ĩna thirĩ witũ wa mirioni 250. Thaicio koshikire gũkũ nĩ tũngĩgũrĩte ndawa. Marĩtie mwena wa Kamũrũgũ Ithiro Kandara, mũciĩ kwa MC ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo ica-inĩ ikuhĩ mbunge-inĩ ya Murang'a nĩwe Peter Mbogo, ũrĩa wanatungata wabici-inĩ ya minista Wahome rĩrĩa arĩ mũmbunge kũu Kandara na ningĩ ararĩ mũteithĩrĩria wa gavana Kang'ata mbere ya mũrĩtwo ta MCA. He was our chief officer in terms of my office ginya 2017 and 2022 kurainisha project cia thitima. We were at 27 or around 30%. By the time I left the office as a member of parliament, because of the work of Bogo, I think we had moved up to maybe now close to 68, 71 niguo arajira. Kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na TNA gũgĩũka Jubilee na rĩu nginya UDA ithurano ithatũ akiambaga kĩondo andũ magathurwo arĩ na ena ũgĩ wa siasa mũingĩ mũno. Tũgũrĩre moko-inĩ marĩa mega na andũ aya arĩa moethera ngatungataga ofisi ya Mheshimiwa Alice mĩaka 9 na sokaria thiĩ kwa gavana ofisi mĩaka 3 na arĩa twĩnao harĩa nĩ moethie ndwagĩra kĩhoto. Ngiribotera Inooro TV kuma Gakarara Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Washira. Na tũgĩthiĩ na mbere gĩcanjama nĩ kĩyumĩrĩtie itũra-inĩ rĩa Antubate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge Kĩgembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru, rĩrĩa aikari mekũhĩtanaga na njogu iria itharĩkĩire mĩgũnda na gũtiga hathara nene. Maiyũrĩtwo nĩ matũkũ ya aikari megwĩthaĩte na mabanga makĩenda gũtharĩkĩra njogu ĩno na itanya rĩa kũmĩtua gĩtoero ĩndĩ yahonokio nĩ maabitha a KWS. Mũingĩ watigania ũrenda KWS kũrĩha hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ njogu makĩria rĩrĩ ng'aragu ng'etheire gĩcigo kĩu. Mwandĩkĩtwo mohoro Mwangi wa Maina nĩwe na riboti ĩno makĩria. Mũciĩ kwa Ephraim no itũra-inĩ rĩa Antubate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Aikari maiyũrĩtwo nĩ matũkũya maitĩkĩte mũciĩ-inĩ ũyũ kũng'ethanĩra na kĩrumia thĩ kĩrĩa gĩtindĩte gĩkĩrimũtha mĩgũnda-inĩ yao na gũtiga hathara nene ya mĩmera hamwe na indo itiganĩte. Methaĩte na mabanga na matharaita mangĩ, muoroto wa aikari aya uma gũcindana hinya na kĩrumia thĩ gĩkĩ na muoroto wa gũkĩrũnda na gũgĩtua gĩtoero nĩguo kĩeherie gĩtango kĩa matukũ maingĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmarehera o mũthenya thutha wa ũngĩ. Ndovu alifukuzwa kutoka huko juu milimani akaja huku kwangu, akaharibu mimea, fences na kila kitu, mandizi na kila kitu, kuvunja miradi kwa wingi. Na unaona mahindi yameharibiwa, viazi vimetolewa vyote. Sasa tungefanya nini? Tumekuja leo asubuhi ikaanza kuharibu, tukasikia watu wakipiga nduru, tukikuja wasamba vile inafanya huko, watu wakaingia wengi kuangalia vile ndovu inafanya.
ile hasara imetuweka, imeng'oa kila kitu, watu wakanyanga ile ingine ilikuweko. Sasa ni hasara tupu tumeasiwa. Njogu ĩno ĩrĩa ĩthũkangĩtie mbembe, waru, mĩraa hamwe na mĩmera ĩngĩ no ĩthũkangĩtie nyũmba na itangi rĩa maĩ, na ihonokirio nĩ maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka. Aikari mwena ũyũ watigania na igembe moigĩte nĩ manogetio nĩ kũhandĩra njogu na irio ciambĩrĩria gũkũra, irumia thĩ igoka kũgetha ona itarĩ ngũrũ. Maana tuliwaambia wafungie ndovu zao, wamekataa. Sasa ikikuja ikiingia kwa shamba anakula. Juu wao watu wakiongea, hata wao maafisa wanatuambia wanangojea authority kutoka juu. Sasa tunauliza hii authority kutoka juu ni mpaka wakati hii ndovu itaua mtu ndio watachukua hatua. Makiria mĩmera mĩgũnda-inĩ ĩno ĩthũkangĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie kwĩrorera njogu ĩno hamwe na maabitha a KWS arĩa mekũhĩtanaga nayo. Ene mĩgũnda makĩenda marĩhi ma hathara ĩrĩa yumanĩte na njogu ĩno. Ndio tulikuwa tunataka, like me personally, ningalitaka KWS wafanye compensation, wanilipe hiyo hasara nimeingia ya over 500,000. Sasa hao watu wa KWS kama ni authority, tunashangaa ni authority gani itakuja wakati mashamba imekuwa flat, miti ya miraa imevunjwa, na wakati itaua mtu ndio wataua hiyo ndovu. Sasa itakuwa na faida gani? Mũingĩ wa igembe ya rũgongo hamwe na tigania ugĩte ng'aragu nĩ yambĩrĩirie kũhuha mĩrũri matũũra-inĩ mao, na nĩ kĩeha mũno kuona kĩrĩa kĩnini kĩ mĩgũnda-inĩ gĩkĩanangwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũrĩ hau tũkĩrora ciĩgiĩ nyamũ cia gĩthaka, thirikari nĩ ũrĩtio kũhĩka mũtaratara ũrĩa ũhũthĩragwo nĩgetha kũrĩha a Kenya arĩa makoragwo kana gũtharĩkĩrwo na gũtigwo na nguraro nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mũmbunge wa Juja George Koimburi augĩte rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ rũkoretwo rũgĩkururia harĩ kũrekereria marĩhi maya kũrĩ aikari a Juja arĩa moragirwo na gũtharĩkĩrwo nĩ hiti. Rĩu akĩenda marĩhwo na ihenya tũrĩa kwahotekeka. Akĩarĩria mũingĩ mwena wa wĩteithie, Koimburi augĩte makumi ma aikari a Juja nĩ moragirwo nĩ hiti arĩa nĩ hamwe na mwana wa MCA wa tene wa wodi ya wĩteithie, na gũtirĩ mũndũ nomwe wanarĩhwo ona ndururu. Na bwana DCC, nikiangazia hapa kwetu Juja, hii speech haina pahali imeongea mambo ya watu wetu wa Juja ambao wameliwa na visi kwa miaka mingi. Watu wetu wamehangaika, watu wetu wameumia, watu wetu hawajalipwa fidia ya watoto wao ambao waliliwa na visi, na pia wamama ambao waliliwa na visi, bwana DCC. Kwa hivyo nikiwa hapa katika Juja constituency, lazima niangalie yale maneno ambayo yanaendelea katika. Na thutha wa riboti kuma mwena ũcio wa Juja, tũkwamba twĩkĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Mabura-inĩ maya ma thigũkũ reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa Mwonokia witũ Jesu Kristo, tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Mũrata wakwa muoya, wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Wow! Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma mũthamaki witũ na mũhonokia, ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria, gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma.
Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Atege kenotagi ke mwakionire koraine mwega na tumatukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ne ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi uria na kwa Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Namba 10 eka imwe igihandwo kilo tasigana guo cia Lusani mugwanja. Lusani iko na protein igana atia iko na kuma 20 to 24 na Lusani niyo the highest crop iko na protein protein nya brai niyo tuheaga iria kugu Lusani ni ya bata muno he ng'ombe. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Murang'a County. Hii ni mwiharirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inoro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a 021 nyumbani. We are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgatharo o gũkũ Murang'a
Yes, ona ni DJ Smalls gakoro ndi guku Murang'a ni mweri 19 December. Eni tuma hau gutware Mugithi Extravaganza na Gikuyu Festival. Ita MC waku Mugithi utagitigithia ugakorwo tu live umaga inyacio utuko mpaka bago tukiringithirie nyimbo ni njorua citu ta Waithaka wa Jini gutuira gukiaga Gathe wa Njeri yabaite ngigwa uine uruke Wanjiru wa Waya kuma wathie Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve ngekenaga ni uria ndaimereire gwaku Jerothiga na Shiro Ann amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo mwago see you at Ihora Stadium. Ni twacokereria tugithie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini timu ya Kabati Youth irahundukire kana irahundukire Murang'a na point imwe kuma ithuiro ria bururi thutha wa kuma draw ya kwaga gufungana na timu ya Nzoia Sugar hari ngucanio ya rigi ya NSL. Ona thengia wa kugia point ino imwe Kabati maraharurukire kuma namba 18 nginyagia namba 19 na point 11 thutha wa Kisumu All Stars iria rari namba 19 kuhotana ngucanio yayo na bao imwe kwa noti igithaka na Naivas FC. Kugina kuo Fortune Sacco ya Kirinyaga irandikithirie uhotani wa bao 3-1 igithakira ugenini na Mwatate United irabatira nginyagia point 5 kana irabatira nginyagia namba 5 na point 21 kuma namba 10. Atongoria Migori United marahota Mombasa United na bao 3-2 guku Nairobi City Stars ikiabura Equity na bao 2-0. But we usually most of the time tulikuwa tunapass kwa half yetu, which was not enough. So nafikiria tukirudi kwa training is to try and see how we can play in the opponent's half, have numbers and create chances to score, because na feel pia leo we didn't create enough chances to score. Kwa game competitive, ni game kubwa, tuna appreciate my opponent, but at least tumepata bao. Unajua kila mtu anatumia chance, they got their chance, at least tuka contain, we tukapata chance 2-3, tukapata at least a goal, which is a very good game. Na thutha wa riboti hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ithariri ngatho cia mwanya kuri aria othe makorwo makitwirorera matongoretio ni muthuri ogwitwo Roka Kariuki kuma kuria mwena wa Mwea. Ririkana ni tugucoka haha wona ciehanda thaa 3 na mohoro mangi noho muthenya wa umuthi no tugukorwo na ndereti igie urumwe wa family makiria mabraini maya mathiguku ehihire urumwe uyu no utuire andu no macemanagia mabraini maya mathiguku ni wona ciehanda thaa 3 tabarira-ini ya miciito kwa ihinda riri gwendithirie hwaini mwega ni njitagwo Wambui wa Macharia mutauri tuna njira ya ciko ni Liza Wangari. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Niwe otumaga ngoro yakwa ikenerere baba njegeka ngoro yakwa ikenere mwendwa ngimuhe kiri maito kumuhe igere tunashangilia kuimba ni furaha tumepata mko Kristo nemoshiare
Kex Mills Limited. Our flour, your masterpiece. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regis Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Haro kaweko wahedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njoke we my boy guko ni gwa Suluhu Land Limited ndaika 5 tu kuma makutano ma Mwea Town mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100 inayo ri ni 395 peke yake thitima ri area mairi emaria neighbor ri yaria kurure area torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Kwa mara nyingine tena shabiki ameshikwa mkono na shabiki, na sasa ni muda wa shabiki kuvikwa taji na shabiki pale Kwale Stadium katika mechi ya fainali kati ya Azam United dhidi ya Laziam FC. Ukuzaji wa vipaji sio tu kwenye kandanda pekee. Njoo ujione vipaji vya mziki kutoka kwa Yashri, Mishi na Maimuna kabla ya kuitafuta power kutoka kwa Mbosso. Hii Rashid Abdalla Super Cup 6th edition tarehe 14 Disemba ni babu kubwa, yani 10/10. Ndiposa Aziza the Media Messiah atakuwepo. Tukutane mpirani, soka na burudani. Kumbuka palipo na shabiki, hapa kosi shabiki. Gwatĩra rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860 *281# na ũririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. No ciringi 30 tu itho tutingiona mbeca icio riu wona sana mwareho mbeca cia kwendia mishuma nie ngagura. Hello Savi jera mami haya umuthi ni ngwaria taratina reke ngwire we ona ndũgwĩtĩkia riu Ngai witũ ni atũringĩire kĩama. Egothiete atia mami warehe thimũ Savi muthenya wa muthi no tuge ati Ngai ni aturirikana ni oi hena gikundi kia Narayan giatuheo nda 500 guthondeka ubani ate 500 ona ni matone deposit kehe Savi riu umenye ithuĩ tũkũrĩa irio njega irio ithuĩ twĩriragĩria tũgũre nginya njogo nyingĩ cia gũkaranga na tũgũre nguo nyingĩ njerũ na baruti nyingĩ mũno cia gũtũrĩkia. Rĩu ndigũbatara kũrũra gũkũ ngendagĩria andũ othe biribiri. Savi niĩ ndĩ mũkenu mũno wenyita wagweta rĩtwa rĩrĩkũ?
Wewe ugana Ryan? Nĩ wega, nĩ njũĩ gĩkundi kĩu. O mwaka rĩrĩa twĩna Diwali nĩ ũteithanagia. Na ngũrie mwaka ũyũ rĩ, nĩ ũrutĩte ũteithio? We ũraria ũhoro wa Narayan? Macio rĩu ndĩkirie tene. Mr. Darimia niĩ ndirahota gũkũnyita. Mwena ũmwe ũronaga ta ngoragwo ndĩ mũkoroku, ta hena ũndũ ndĩrabanga. Na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũroneka ta ũkoragwo wĩna tha. Ũgatigĩrĩra atĩ nĩ ũiga mwĩtĩo waku haraihu na ũgateithia bamĩrĩ itũ na njĩra nene. Rĩu mami, no ngũhũrĩre thutha-inĩ? No wega, nĩ tũkwaria thutha-inĩ. Na mami, gĩa Diwali njega. O nawe taguo Savi. Niĩ rĩu ngũthondeka ihũa ithaka. Rĩu madam, wathondeka ihũa ithaka. Thengio. Kiran, nĩkĩ ũtanetha mũndũ ũyũ wĩra ũyũ nĩguo arute? Rĩu mũnene. Tondũ niĩ Kiran, tũkwenda nyendete gũthondeka mahũa maya. No nĩ njũĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe irathimo mũciĩ, nĩgetha Ngai ahote gũcerera mũciĩ witũ na akorwo agĩtũihũria na gĩkeno gĩake. Mũndũ wa kũruta wĩra ndagĩrĩire nĩ gũkorwo agĩtũhoera. Tũbatiĩ kwĩyĩtĩria irathimo. Mũrata wakwa nĩkĩo ndindaga ngiuga, uma rĩrĩa wokire mũciĩ ũyũ witũ, maũndũ macenjirie makĩagĩra. No ngwĩre kaũndũ Savi, to maũndũ ma ũndũire ũkoragwo ũĩ, no nĩ ũmatĩĩte. We nĩ ũkoragwo ũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ o wothe. Mami, nĩ ũramenya ũrĩa Mr. Darimia ekĩte? Niĩ nĩ njũĩ, tondũ nĩ hũrĩirwo thimũ kuma gĩkundi-inĩ kĩa Narayan. No rĩu we ndwagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho mũno, tondũ wĩkagĩra bamĩrĩ ĩno maũndũ maingĩ. Rĩu ona nĩ ti amwageragia gũteithia gĩkundi kĩu, na rĩu ũmenye ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki wake. Rĩu ihũa rĩrĩ wathondeka mũrango-inĩ ũyũ rĩroneka rĩ ithaka mũno na rĩronania wendo ũrĩa ũkoragwo wĩ naguo. Niĩ ndĩrenda gũkuonia kĩndũ, ũka na ihenya. 1 2 3 4 5 6. Rĩu weka rĩ kĩ ũreka? Rĩu Tashu, ũmenye ici no nginya ũrĩe. O mwaka nĩ ũriganagĩrwo nĩ kũbanga Diwali. Kũtaramenya mahoya na magongona nĩ mabata mũno bamĩrĩ-inĩ ĩno. Nĩ sorry Udi, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngaririkana. Tĩtĩkia. Haya, rĩu citare wega. Rũcinĩ rwa mũthĩ ndutĩte wĩra mũingĩ. Nĩ njagĩrĩirwo kũhea nuthu ya bonathi ya andũ a wĩra. Mwendwa Dimpi hatirĩ bata wa kwĩhenia. Rĩu tiga bonathi, ona ngacibũ ndũkuona. We gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, no rĩu ũndigĩire maũndũ mothe. Rĩu kuma rũcinĩ, no ngengere ũrahura. Nyita, mĩhure. Tashu, nĩ ũharĩirie maũndũ? Nĩ harĩirie. Rĩu angĩkorwo mwĩna kanya, nĩ harĩa nja mwĩonere. Hena ihũa ithaka mũno na rĩathondekwo nĩ Savi. Reke ngarore ihũa rĩu rĩhana atĩa. Tashu amba ũke tũthiĩ. Hatirĩ na thĩna, ona niĩ Vedika nĩ ngũka nĩguo nyone ihũa. No ningĩ rĩu Savi, ũngĩamba kũhũra haha mbica. Atĩ mbica? Ithuothe nĩ tũhũre mbica ya maũndũ marĩa ngũrani maratũkenia. Nĩ wega kũiga thimũ-inĩ mahana kĩririkano. Ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya, tondũ we ndũrĩ wona mbeca nyingĩ ũguo kana mathaga ma goro maingĩ ta maya. We rĩu ndũhũre mbica, no ũtũmĩre andũ a bamĩrĩ yanyu. No niĩ ndikoragwo na thimũ ya kĩrĩu, ndirĩ smartphone. We nĩkĩ ũrauga? Ndũkoragwo na thimũ ya kĩrĩu? Ona Gridi hakĩrĩ na thimũ ya kĩrĩu? Nĩ Mavedika? Na thĩna wĩha, niĩ nĩngenagio nĩ thimũ ĩno yakwa ngũrũ. Nĩ ndeithagia gũkenerera ona kũrĩra hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ta rĩu ndĩ mũkenu tondũ mahũrĩra thimũ na manjĩra atĩ marĩ na oda nene ya gũthondeka ũbani. Na gĩkeno kĩrĩa gĩ thauti-inĩ yao gĩtingĩtarĩrĩka. Nĩ ma mami? Nĩ ma. Ũrĩa ũriuga. Tũthiĩ himu. Ĩno nĩ tukutuku ya Savi. Karĩ kĩ angĩkorwo agĩka nayo atakĩrĩ wĩra, na rĩu niĩ ndiĩrĩgĩte kũmuona. Haya, karĩ we wĩna ĩno ũmũthĩ. Ũhoro waku Razak, geithĩka? Ndageithĩka. Yeni. Ngũria Mr. Razak. Rĩu
tondu yakuona na tukutuku urabanga guthie ku umuthi riu chatiri prasad ndamitwara kwi mwari wa maitu tondu umuthi ni muthenya wa Diwali na kwoguo nie ndirenda Savi one chatiri prasad niguo akene. Riu niki we urauga wenda guthie neno gwathonia ke ni megukuruma tondu ngari iria makoragwo nacio ni cia goro titeno. Riu umenye Savi ta mwari wa maitu gugutura uguo onetwo wa Darumia kana Goyar uria nie ndimuoyaga gutiri undu ungicenjia. Uguo niguo urauga ndugitikire tuthi nawe nikwenda guthi kuona wendo ucio wanyu ni ndiageria gukwira njagirire kumenya uhoro wa ma mbere ya andu. No wega nituthie ni wega ngakuonie uria itonga ikenagirira Diwali. Inyue ukai tuthie hamwe. Saviti Savaria Citizen Duka, the home of discount. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Chagura Heritage Mabati Mills ni undu wa mabataro maku mothe ma kugita nyumba. Twina offers utagitigithia cia Christmas, harry box profile, corrugated, brick tile, euro tile na mabati mangi maingi. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini. Thimu ni 0709 368 000. Leo twina mugonda mweru uretwo Baraka Gardens na guku ni Jos Kamara. Mugonda uyu wendage kaithano tu kuma barabara main ya Kagundoro. Mugonda uyu turakwenderia 7,000 wagura cash na 7,000 ba 50 wariha na installment. Wira witu mune tuige ni gugwethera mugunda wina mabataro maria binadamu wendaga. Kundu guku kwina thitima, kwina mai, kwina cukuru na kwina makanitha. Mugunda uyu wina rate title deed turaheana mwaka umwe kuriha na mugunda uyu mundu aringiriro ciringi 100,000. Na wagura cash money tugakuhera rigire cia mahiga na bori. Tuhore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. MSME financing, you'll get a boost that will have all eyes on you. Cooperative Bank, we are you. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako thisia wini tagukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe muini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Kwegera goca imwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*278#. Saviti Savaria Mishongo ĩno ĩkoragwo ya bata mũno
nĩguo mami mũndũ aramirora akona tengĩaria na yambie gũtũrathima. Mĩaka 38 mĩthiru ithuĩ mwaka o mwaka tũtigagĩrĩra mĩcongo ĩno ĩ harĩa hagĩrĩire. Hĩndĩ ciothe nyendaga kũririkana irathimo cia Ngai tondũ nĩcio ikoragwo ci cia bata. Hĩndĩ ya Diwali ithe wa Bitu atigagĩrĩra mĩcongo ĩno nĩamĩhura na njĩra njega, no kuma hurũke nĩ Bitu ũhuraga. Ate Bitu ũguo nĩ kuga mĩcongo ĩno nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno yanyu nginya he Mr. Darmia. Kwa ihinda rĩrĩ Bitu nĩ mũtukanĩre Savi na hena maũndũ ma bata ataretĩkia, no hĩndĩ ĩrĩa yothe ithuĩ twĩna Diwali we nĩ akoragwo akĩhura mĩcongo ĩno tondũ nĩamĩtĩĩte. To ũkorwo ekaga ũguo tondũ nĩguonaga baba wao agĩka, na ũndũ ũcio ugakorwo ũkĩmũririkania ũhoro wa baba wao. Savi, mĩcongo ĩno anga nĩ mĩhunyũku? Ĩ nĩ mĩhunyũku hanini, no rĩu ĩngĩhakwo rangi ĩngĩhana tarĩ mĩerũ. Miss Divya, ũngĩbatara kĩndũ tũtanambia interview niĩ nĩ ngwĩtia. Werea ciothe ithondekeirwo mũciĩ. Please Savi, rĩu we nĩkĩ ũreka haha? Angĩkorwo we no ũkenie bamĩrĩ yakwa ũgĩtua we mwanake mwega, ona niĩ no nginya nyonanie atĩ ndĩ mũirĩtu mwega. Rohan, renda harĩrie macini wega twambie gũshoot. Renda tuwe Mr. na Mrs. Darmia. Mrs. Darmia, rĩu ũrĩa kũroneka ĩno nĩ Diwali yaku ya mbere kuma wahika. Ngwĩhoka ĩno tiganu mũno na iria ũmenyerete. Ta njĩra ũraigua atĩa? Rĩu maũndũ mothe nĩ merũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu tondũ Mr. Darmia nĩwe ũbangĩte ũhoro wa igongona rĩrĩ na mahoya. Koguo haya nĩ hega. Koguo we ũrageria kũnjĩra atĩ njenje igongona rĩrĩ ritũ rĩa Diwali rĩrĩa rĩrĩa bamĩrĩ itũ rĩrĩ twe rĩa mũingĩ nĩ hega? Niĩ nĩ njũĩ ona ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno. Rĩu we ndũnjĩkĩrĩire mawatho ma kuga atĩ ndibatiĩ gũkena. Rĩu Mr. Darmia, reke njuge mũtumia waku aroneka na ngoro njega, ona gũtheka nĩ aratheka wega. Tareke hanini, rĩu inyuĩ no mwaragie nĩ ndĩroka. Rajue, rĩu warehete Triprasad? Thengio. Tarora, niĩ ndingĩamĩhũra mbica ngũikĩria thimũ-inĩ yaku nĩkĩo ndamĩrehe ũmĩone na maitho. Rĩu weta njĩra we no wone kĩheo kĩega makĩria mũthenya ũyũ wa mwanya wa Diwali. Hau nĩ hega biũ, rĩu cha Triprasad nĩ yathakara. Tarora, ici ndũriganagĩrwo nĩ magongona maitũ, no ndiganĩrwo nĩ Diwali yaku. Mami witũ aneire anjĩra ngũrehere. Nyita. Thengio mũno. Rĩu tũtware cha Triprasad nja. Tũthiĩ. No ningĩ rĩu Raju nja. Naigua Savi, nĩ ũramenya gũkũ
nĩ gwa kũiga makari manene marĩa mahanaine nakuo, no ti ngari ya magũrũ matatũ. Weta wĩrorere kũgemetio wega, nginyagia matawa nĩ marĩa ma goro. Niĩ rĩu ndinamba gwĩciria gũkũ ti kwega na Chatri Prasad. Weka rĩkĩ ũreciria? Weta rora Razak, nĩ ngwĩrire angĩkorwo tukutuku ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ, ithuĩ na twĩ materebarĩ no tũikare gũkũ. Tũngĩaga nĩkĩ? Gũkũ nĩ kwa mwarĩ wa maitũ, na rĩu tũkũnyitwo geni ta andũ a bamĩrĩ ĩno. We rwĩmbo. Mr. Darmia, geithĩka. Njĩtagwo Razak, nĩwandirikana? No Savia njĩtaga Raju, niĩ hana ta ndĩ mũrũ wa nyina. Ona hĩndĩ ya ũhiki wanyu nĩndamũkuire inyuerĩ na Chatri Prasad, nĩwaririkana? Nĩguo. Saviki Savaria. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bayangano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciesama. Naguo musada uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. We wish you a Merry Christmas. Ho ho ho! Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangia ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo-rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ marĩa mũngĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga, ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno. Ũkaga, nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau-rĩ, baya buroti yaku mwena wa kĩthioko ĩkĩtanathira. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa. Mbeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o buroti nĩ 145,000. Ũkatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ofici-inĩ itũ. Eastern Bypass, igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Third floor, room T7, 0704 000 111. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ũkathika Institute of Business Studies, ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia Health Records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Healthcare, na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success.
Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Saviki Savaria Kirani rĩu andũ aya inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ kwehera, no nginya diwari ĩno tũkũngũĩre hamwe. Rwĩmbo Wow. Monete ndereba wa tukutuku ti muiganu na riu maihurite guku ati ni guthungutha gwa gitango. Wow. Nĩ kaũndũ kega atĩa mũtumia waku atanahika arĩ ndereba wa tukutuku, koguo igongona-inĩ rĩrĩ rĩa diwari ũnyitĩte ũgeni arĩa othe marutaga wĩra nake. Nĩ kaũndũ kega. Niĩ rĩu ndirĩ ndamenya atĩ no wĩke ũndũ ta ũyũ. Ndona ũguo rita rĩa mbere na reke njuge ndĩ mũkenu. No rĩu harĩ na ihoya rĩmwe ndĩna rĩo. Korwo no wĩtĩkĩre ageni aku no maingĩre thĩiniĩ nĩgetha hote kuoya video wega. no wega mwĩ karibu ukai rĩu ũkai tũthiĩ. Tigai gwĩka ũguo. Rekei ndĩmũmenyithanie. Ũrĩa nĩ UD, Guka, Tashu, Dimpi na Himesh. Inyuĩ thakai rwĩmbo, Mr. Darumia nĩ akũina. Ĩni ĩno nĩ video itũ ya mwanya tondũ thigũkũ-inĩ ya ũmũthĩ nĩ tuona kaũndũ ka mwanya na bamĩrĩ ĩno. Koguo harĩ ithuĩ video ĩno nĩ ya mwanya mũno, gũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo nĩyo. Kũringana na ũrĩa tũĩ Mr. Darumia nĩ atĩkĩte na githĩ mũtirona matereba maya nĩ maroneka nĩ marakenerera mũno nĩ ũndũ wa gũka kwa Mr. Darumia, mũbiacara ũrĩa ũtĩĩkĩte mũno taũni ĩno. Ningĩ nĩ marakena makĩona service tondũ marutithanagia wĩra hamwe. Aya nĩ andũ erĩ mena ũtiganu mũnene no nĩ mahotete kũriganĩrwo nĩ ũtiganu wao nĩgetha makenerere me hamwe. Nĩ riboti njega. no ngũmwĩrĩte inyuĩ nĩ mũgũkenerera nĩ tondũ Savi ndangĩriganĩrwo nĩ arata ake arĩa marutaga wĩra nake, ona bamĩrĩ ĩno maingĩranĩte na njĩra njega mũno. Mũnene, maũndũ marathiĩ wega. Ndivyo uma mũkenu mũno. Rita rĩrĩa gũkorwo ena rũgano rwega, ekwĩra andũ tũkũngũire diwari na andũ a tukutuku. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio ũgũkenia andũ aingĩ mũno na matue na njĩra njega. Rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega. Rĩu reke thiĩ ndĩmũrehere kĩndũ.
Nĩ ũguo, rekei tũkinyie hau nĩ hega, nĩtwakenerera Diwali o kũigana. Rĩu ona Savi, niona Chatir Prasad, ona andũ othe nĩtwamendithĩria Diwali njega. Nĩ ũguo, tũthiei. Muna, kaĩ athiĩ nakũ? Muna, nĩkĩ kĩũruma? Wetareke hanini, na githĩ ndigakũria nĩkĩ kĩrakũgia? We ndwagĩrĩirwo nĩ kũrakara mũthenya wa Diwali. We rĩu ambia kwĩharĩria nĩ ũndũ wa igongona. Tarora, rĩu mathaa ma kwambĩrĩria nĩ makinya. Niĩ nĩ ndarega. Ũmenye ndihana Dimpi, andũ arĩa makuhĩrĩirie Safi niĩ ndirĩ na thĩna nao. Maũndũ mangĩ no nginya magekwo kũringana na ũrĩa gũikaire. Ũndũ okorwo nĩ mũũru. Rĩu Vedika nĩ atuire Safi mũirĩtu wa gũkũ. Na niĩ nĩ nditũhagĩrwo. Ta rĩu hena ũndũ ũrathumbũra. Rĩu niĩ ona ndiretĩkia. Ndĩrarigwo Safi katarĩ ũigĩrĩrĩki. Matereba ma tukutuku me gũkũ. Akamarehe nyũmba ĩno itũ mahana ta ageni. Rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega. Niĩ ndirarega, rĩu ũndũ ũcio ti mwega. No ningĩ ũmenye, andũ acio ndigwĩciria nĩ Savi ũmetĩte na akamanyita ũgeni gũkũ gwitũ. Na rĩu tondũ ageni nĩ magĩũkire rĩ, ithuĩ no twambĩrĩrie kũmera maumwe mathiĩ. Haiya, nĩ ndaiga nĩ sori, ndora njĩra, haha ndoka kĩmahĩtia. Gĩthiĩ. Ũcio uma mũgeni waku. Aingĩra nginya rumu itũ thĩiniĩ. No rĩu mũthee ũranjiguithia, batiĩ kũhorera. No ningĩ ũmenye nĩ akũhoya mũhera. Nĩ ahoya mũhera. Rĩu ĩno ĩranunga wega. Nĩkĩ ũreka? Razak, weta wĩrorere. Onawe nunga wega. Rĩu ndũreka wega. Ũmenye rĩu niĩ ndingĩenda Safi anyararwo nĩ bamĩrĩ ĩno. Rĩu korwo ti ũguo, nĩingĩra andũ ũrĩa weka. Cokia harĩa na ũke tũthiĩ. Ikanga. Tũthiĩ. Nĩ tũthiĩ. Saviti Savahira re, Saviti Savahira re. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit. Set the amount, download the new KCB mobile app today. O kaito moga the Cristo adhanine torire Ngai we niwe otumaga ngoro yakwa ikenerere Baba njegeka ngoro yakwa ikene Mwendwa ngĩmũhe kiri maitũ kũmũhe igĩrĩ tunashangilia kuimba ni furaha tumepata Kristo nemoshiare Kristo. Hello, habari yako? Nzuri sana. Naitwa Ramsi na kupigia simu kutoka View sasa. Tunakutangaza kama mshindi wetu wa shilingi 1,500. Nashukuru sana. Sasa hivi nimefurahi, nimefurahi.
atege kenota gike mwakionire kura-ine mwega na tuma tukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi uria na kuo Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Haro, kaweko. Waedu, ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy, guko ni gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni 395 peke yake. Thitima ri area, mairi emaria, neighbor yaria, kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-ini citu Royal Town Greek Towers 5th floor. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Ino ni ceceni ya Inoro TV. wakwa atene watindia thayo muthenya uyu wothe na hwaini ungi mwega turanyitanira nawe thiini wa tabarĩra ya Magetha Smart guku ni kwa Inoro TV na guku kwa Magetha Smart tugatuka guthoma uhoro wa indo ciothe muthenya wa umuthi turarongoria uhoro wa urimi wa Lusan nie njitagwo Nyambura wa Kabue ndiukaga ndi wiki ta mutugo ni ngoragwo na arimi guku studio arimi karibuni sana Thegi muno arimi aitu ni ndu wa gwikinyia guku kwa Magetha Smart nigetha tukorwo tugithoma uhoro wigie urimi wa Lusan na riu rungu gete kia murimi ni hakoragwo na namba macini ni citu ni tucaguragira arimi ana mokaga haha tukorania nao ciuria ciegie urimi wa indo ngurani muthenya wa umuthi tukimurika Lusan murimi njoera namba iyo irungu gete giaku omudo the ena namba yake nutari nake aba mirore wega dikoda jite ne oke yaku oke yes kugo omurimi wothe ena namba yake
tuko tuka ha turanie cigie Lusan mundu taramenya Lusan niki ni irio cia ng'ombe irio cia tafondo guo irio cia ng'ombe riu koguo nicio tukumurika muthenya wa umuthi na Lusan ti thara ni pia grass anyway reke tuingire thiini wa macini citu itucagure murimi wa mbere wa muthenya wa umuthi namba ithano thengi muno namba ithano ukanginya haha uguo no kuhiriria one hau uguo tucoke macini citu oro ringi tuone murimi wa keri no namba igere muhira wa Ibrahim Gwesi ni megwitanite na iguru tucoke macini citu ringi tumenye murimi wa gatatu ni uriku namba 13 namba 10 oi muhira wa Sara guthogothanire kito hope ya mwiso ni ya muhira wa Sara niguo aya namba 10 nitwahonokio ni murimi wa kana thengi muno karibuni sana aya neo aremi ana aria macagurwo ni macini citu tukorwo tukiurania nao ciuria ciegie Lusan na no nyende murimi ukinjira horo wa Lusan mwire utwire tiriri kwanyu mumitaga atia tondu kuiku andu aingi mamitaga Lusan no twende kumenya ana nyugo komurita Lusan no utwire kana ko ni muriri twa ringi no gwa thaici murimi egukora gitura ritwa riake kuria umite na twire ni murimi wake na ki tukianjia haha ha maritwa ni George Gitau wa Foro na andu ingi ni manjitaga wa Miri na ndi murimi wa Lusan ni nimaga avocado ni nimaga mboga na ni nimaga nginya kahua kwa nini mwita Lusan tumita Lusan haya hamaritwa ni mwihaki wa Wanjiru kuma githunguri kia iria ndi murimi wa Lusan na mbembe nyendagia marigo meru na ndi children minister githunguri parish na Magomano church school thengi muno mundu ugwitwo mwihaki tuke mwena uyu ungi muri garimi maritwa makwa njitagwo Pastor George nyumite mwena wa aria mute na ndi murimi wa indo nyingi ni maganguku ngarima mburi ngarima thamaki ngarima njuki na ndi murimi wa ng'ombe Lusan gwitu tumitagwo Lusan Lusan haya muriega arimi kwa maritwa njitagwo Njoroge ndi murimi wa Lusan na ni maganguku na nyumite itura ria Kanjege ona nyu mumitaga Lusan tumitaga Lusan guthina ri muthenya wa umuthi ukugeciria arimi ni magithagathagite ndirigociria murimi oigate ndari maga Lusan ukugu tuhaki tukambiririe tuingire thiini wa ciuria citu cia muthenya wa umuthi kiuria kia mbere ni kia mundu ugwitwo Gitau ni riera ririku riega ria gukuria Lusan riera ria gukuria Lusan ni riera ria guku gwitu Kiambu na riera ria kuria Rift Valley rihana ati ni ndenda describe riera rihana ati ni riera rikoragwo rina mai riera rikarite wega sawa riera rikarite riera rina uhehu ekitwamba tuigwa mundu gwitwo mwihaki egucokia kiuria kiu atia ni riera rihana atia mundu gwitwo mwihaki riera riria riega ria kurima Lusan ni riera rino hehu mai maingi na
tĩri ũrĩa wa Sandrom rĩ no mwega mũno ihinda rĩu rĩa kũrĩma Lusan. Mũndũ ũgwĩtwo mwĩhaki nĩ amenya ndũkanjĩre ũhoro wa tĩri tondũ kĩũria kĩrĩa ngũkũruthi nginya hau wakinyia rĩ gĩ sawa. Reke nyambe njuke mwena ũyũ ũngĩ ngwĩciria hagĩtaũ nĩ ndamba gwĩkĩra gatithio tondũ mũndũ ũrĩa wacokia kĩũria ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ gwĩtwo mwĩhaki. Reke tambe tũigue rĩrĩ pastor egũtwĩra atĩ tungĩtaga kanitha ũrĩkũ? Christian Outreach. Christian Outreach. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor George. Yes. Mũndũ aharagĩrĩria mũgũnda atĩa ũtanahanda Lusan? Njĩra maũndũ kana njĩra igĩrĩ cia kũharĩrĩria mũgũnda. Ũgũcimba tĩri ũhũthe biũ ũhorere wega ta mũndũ ũrathondeka tuta number 1. Ikinya rĩa kerĩ ucoke uharaganie wega uthengie kĩrĩa gĩothe ta mahiga kana mĩtĩ kana mahuti marĩa mangĩgiria mbegũ ijaminate wega. Tumureiruhe nĩ amenya adarĩria wega biũ nginya anjorera. Aya mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Njoroge eka ĩmwe ĩngĩhandwo kilo ta cigana ũguo cia Lusan? 7. Nĩ ithathatũ nginya 8 koguo ihinda rĩ 7-inĩ nĩ amenya tũmũreiruhe. Rĩu rĩ ndĩrona ta tũkwamba gũthiĩ na mbere na ciũria tondũ nĩ gwĩkĩrĩte gĩtaũ gatigio kanini no nĩ njiguire ta gwetirio he gwĩte gwetirio he tũkĩaria ma ĩtiguo koguo ndakũgwĩte koguo tũthiĩ na mbere gĩtaũ no tũgĩtige kũinaina ngoda kwĩra kana nĩ kũringĩka na tondũ nĩ wacamaithia. Aya tũthiĩ na mbere na ciũria. Gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo gĩtaũ ndenda uhe varieties igĩrĩ kana mĩthemba ĩrĩ ya Lusan ĩrĩa ihandagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩthemba ĩrĩ tu. Mĩthemba ĩrĩ ihandagwo gũkũ bũrũri-inĩ twĩna variety igĩrĩ he ya Thika na Naivasha. Aya gĩtũma tigue mwĩhaki ũrĩa gũtwĩra he varieties igĩrĩ kana mĩthemba ĩrĩ ya Lusan ĩrĩa ihandagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Variety igĩrĩ iria ihandagwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩmwe nĩ Thika Lusan na ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩrauma tũgĩtũma tuge mũndũ ũgwĩtwo Pastor George kana ena idea ya varieties igĩrĩ cia kĩrĩa Lusan iria ihandagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ nyingĩ no ĩrĩa ndĩraririkana wega nĩyo ya gwetwo Thika na Naivasha. Icio nicio ndĩraririkana wega no nĩ nyingĩ ta 4. Thika na Naivasha. Haya mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wĩna idea ya kĩrĩa mĩthemba kana varieties ya Lusan iria ihandagwo gũkũ bũrũri-inĩ? Na nĩ nguga o icio Thika na Naivasha. Kĩũria kĩu rĩ ndona ta gĩathiĩ ndurũ rĩngĩ tondũ inyuothe nĩ mwarigwo rĩ. Nĩ kĩũria rauti igĩrĩ nĩgetha mũndũ agĩe na chance ya kũingĩridi. Varieties igĩrĩ cia mũmera ũyũ wa Lusan. Reke nyambĩrĩrie kũrĩ we oro rĩngĩ gĩtaũ. Varieties igĩrĩ. Variety igĩrĩ ya Lusan na nĩ Thika Lusan na Naivasha Lusan. Gĩtaũ wakwa mana cia mbere mũndũ ũgwĩtwo mwĩhaki geria karũrĩra ũigue kana wahota kũnyita. Varieties igĩrĩ cia Lusan types iria tũhandaga ĩmwe nĩ California Lusan ĩyo ĩngĩ nĩ ona Thika Lusan. Aya California no uroka aya ketubuke mwena ũyũ kia Pastor George. Last chance. Nĩ kũriganĩra ĩrariganĩra. Nĩ kũriganĩra. Njoroge nĩ kũgeria. Kantarifa. Kantarifa nĩ amenya ĩngĩ.
tondu kiu nikia muikarira ri na ni wamenya kimwe ri reke turekere hau tiguo uku kiuria giki koja kiuma kia u nikia nikia gitau kugu gitau ni ndiraimwe garia wa mbere tondu kinya ndamuhe chance ingi acokera uri gitau githia andu eri mucii uke hangu tuge ni ndamugeithia inyuothe aikari a Githunguri na wa mbere nyambe ngeithie mami na ngeithie my sisters njoke ngeithie my daughters ugutwo Caroline Wambui na my grand mwanake uria nduitwo ugwitwo George Gitau. Thank you muno guteire munjire riri guteire variety imwe ri guteire alfalfa uka Aurora ni muwi iguwe ni mwaririkana eni California Peruvian ukakinya haha Gitau kawetige rora haria oni oguo riu ri Gitau tondu niguo wageria piu ri ke no thiuria alfalfa na Aurora nitho kimenye variety ici ingitiguo ni nyingi piu tura Gitau wega agicokereria gite giake na no njokie ngatho ni uga gukwa Inoro na no nyende hingo ciothe tukage kaingi hatire bara thengi muno mundu gwetwo Gitau ona murathimwo piu thengi muno mundu ugwetwo Gitau reke twambe tuikirie oro hanini ni tugucokeria na tuhutha guthie ciuria ii nitha muhote gucokagia tuikirie oro hanini. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. You know that deaths were never expected because he was a young man. He had a lot of ambitions. Cyrus could give out everything that he had. President Ruto gutongoria muingi na atongoria gucakaya mubunge wa tene Cyrus Jirongo. Thirikari kuria kinyanirie woyani wa Ruto a grade 10 na njira ya waragania. Unajua sasa mimi ndio waziri wa ardhi. Tutigire ando tunegere ando tauni yothe. No korwo we haha wina ko. Just know nitukaraniria no nigego tondu gatirari gaku. Thirikari kurutira mukana muhiu ahamia migunda ya muingi. Na hiyo ndovu inaendelea kiharibu mimea yetu. Inavunja miraa, mahindi imekanyangwa na hata mkiangalia vile hiyo mashamba iko. Na gicanja magutumuka igembe ya rugongo aikari makiyumiria kuhitana na njogu. Wewe ndagakia ya gwaka buroti cia gukomborithia riu twe nakio Nairobi Kasarani kiria turakwenderia 1 million cash na 1.1 installment na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo Nairobi County. Buroti ici tũrahe andũ mwaka ũmwe kũrĩ hana ciĩna ready title deed. Agora kashi tugakwĩra origere cia mahiga Doi tuko na busi bili chagua ni mawe na uchague busi. Ndokiogore utaranagerio na maradrons. Hapo sawa. Hore Thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Gwatira rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rwita skiza tune ya thimu yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860 *281# no ririkane Inoro TV nikuo muci wa aini othe.
kwigareria guku kwa Magetha Smart muthenya wa umuthi turamurika uhoro wa mumera wa Lusan kana irio cia ng'ombe na ngiri haha uguo kiuria hena kiuria gikorwo gigitandika arimi akwa muno muthenya wa umuthi reke tuthii na mbere na ciuria mwihaki anjira huthahuthie na pastor hoera anjira tiriri huthahuthia ciuria nigetha tuhote gucokia ndira kiuria ni ndikiriu na Njoroge nake ahorerete oro haria mwihaki kiuria giki ni giaku Lusan tumigethaga maita ta maigana uguo mwaka maita maria tugethaga Lusan ni after 6 months to 1 year. Okay. In 1 year tukagetha maita maigana? In 1 year? Once. Mundu gwitwo Pastor George. Yes. In 1 year tugethaga Lusan maita ta maigana uguo? No ugetha maita ta meri kuringana na uria umikuritie na kuria kurire. Mundu gwitwo Njoroge Lusan tumigethe maita ta maigana uguo kwa mwaka? Lusan igethagwo maita matatu kwa mwaka. Maita matatu kana manane amenya tumuhura iruhi. Kiuria giki kiuma kia mundu gwitwo mwihaki tambura ndo igana ona no wageri gutunyitirira uhiriga wa Sara coke ukiha ngutuge. Ningumugeithia inyuothe aikaria Githunguri hasa itura ritu ria Giacumi geithie my uncles and aunties na twana twakwa Francis and Eunice na my sisters na Githunguri Parish PCA Ayubu Kenywa na Magomano PCA. Wana wabariki. Hata wewe ubarikiwe sana kwa sababu ya kuja huku kwa Magetha Smart. Kwa hujagia. Ni uri hujeria muthenya umwe. No muthe twambe tugethe guku kwa Magetha Smart niguo. Ino ni njega. Taborona kwa. Ungiongererwo no ukene no ti ati ni njuru giki. Tumure iruhiro wega gicokereria giti giake. Thank you. Karibu sana. Riu ne kahinda kangi kega ka arimi aya ndina guku makoro makiuria ciuria ndona Lusan nigukorwo kiuria ciuria na njira nene muno to ndona ni ragumira arimi we kaundu keho reke tuigue no gukorwo akiuria kiuria kia mbere kigie Lusan. Muriaga arimi ni kwega ha maritwa njitagwo Lydia Wanjiku kuma Githunguri Giacumi. Kiuria giakwa ni giki Lusan no ihuthirwo ni human ni andu yani kana no turiona ithu turi Lusan. Muriaga arimi ha maritwa njitagwo Margaret Jerry kuma Keiria Gituamba. Lusan iteithagia ng'ombe na protein igana atia ciria twamihe. Kiuria kiega muno iteithagia ng'ombe na protein igana atia githimi kiigana atia ega biu. Tagwo Jane Jerry wa Keritu kuma Keiria nguragia Lusan ri ni mirimu iriku igomagira Lusan? Ni mirimu iriku igomagira mumera wa Lusan hari hage? Muriaga arimi njitagwo Kagina wa Muigai kuma Kamakiru. Kiuria giakwa kiuma riria turahanda Lusan tukoraga ni kuramera turia tuingi muno nigwendaga kumenya tungi control atia tuteguthukia kamumera gaka tondu ni kahuthu ni ka fragile. Thengi muno kiuria ni kiega itigani ciuria. Haya icio nicio ciuria iria ciakorwo cikiurio ni arimi muthenya wa umuthi na mutaramu itu ni gukorwo giuka haha atucokerie anja ciothe cia ciuria icio na iria ingi mwena cio wi hau mucie ni ndina mane cia rugamirwo ni arimi andina guku studio kuguo ekito betu ikirio ro hanini ni turacoka. Maburaine maya ma thiguku reke tukenerere hamwe nawe guciarwo kwa monokia witu Jesu Kristo tugikunengereria mwago mama wa thiguku uria tukuhaririirie muoyo murata wakwe muoyo wikenere na wing'aurire ukirorera thinema citu cia Christmas. Ni gwathakara muno guku na magemio maya mothe ma Christmas ndirenda unengere barathi nini. Wow. Reke mwago wa Christmas ukuyuririe thayo hamwe na gikeno nayo migambo mithuranire wega ma ikuinire nyimbo cia Christmas igitonya ngoro-ini yaku guguthuthira na gugucanjamura.
mwago ta uyu wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Thini wa gicunje gia gatatu gia tabareno ya Magetha Smart na digito na finalist akwa haneo Pastor George na mundu ugwitwo Njoroge. Aya ne ngukoro ngiuria na ciuria ici cia hamu cia nigetha tumenye no ugucokia nyingi ciegie urimi wa Lusan. Kiuria giki ni gia Pastor George. Pastor George, teri wa kuhanda Lusan wagirire gukorwo na pH ya githimi kiigana atia? 7 to 9. 7 to 9. Kitabu tugue Njoroge uria ekuga pH ya kuhanda Lusan ikorwo na githimi kiigana atia? Ifati ukorwo na githimi kia 6 to 8. 6 to 8. Njoroge niwe wamenya ndio na nginya andu maranjira. 6.5 to 8. Njoroge niwe wakorwo akimenya kuguo Pastor George. Yes. Korwo gitabura ona nwageri withini wa finals. Tabura andu igana ona hamwe na shirika aku na mugatuhoera ruciu mathikanitha. Sasa. Ningwenda kuithia mutumia wakwa na ciana ciakwa mekure itura ria mute hamwe na ashirika aria tushirikana nao o kuria mute andu itwa na arata akwa na andu othe aria manjui ndamugeithia na nindakena ni gukinya guku kwa Magetha Smart. Barikiweni sana. Karibu sana. Yeah. Tukanigetha ndutige. Turore hari uguo. Nigetha ndikero icio muna ire ngaticio. Aya. Haya. Thank you very much. Thank you muno. Pastor nenda kujeherera. Gwiciria rora ta ngwiricuku. Haya kuguo muhotani wito wa muthenya wa umuthi ti ungi ni mundu ugwitwo Njoroge. Tumuhure makofi mega ma muhotani. Na riu ni kahinda kange kega ga kunyitanira na mutaramu wito wa muthenya wa umuthi nigetha oke atufundithie maingi megie Lusan. Karibu sana. Oka mweno uyu. Ikitutu balance. Etiguo. Ni uguo. Ninyana niwendete kamwena gaka muno mutaramu. Aya, karibu sana. Thengi muno Nyambura. Ningwenda kugeithia arimi aria matucereire muthenya wa umuthi ona arimi aria me muci magitwirorera hamaritwa njitagwo Peter Kamau ndi mutaramu wa urimi na umuthi Nyambura ni twathoma kindu very unique itagwo fodder production tondu thiini wa bururi uyu witu maundu maria mara arimi aingi maraona thina ni uhoro wa irio cia ng'ombe tonigeire goro muno na murimi ni tumwiraga ungienda kunyihia cost of production ni urore fodder ukorwo na fodder yaku na umuthi tuguthomaga uhoro wa Lusan ni njui ni indo nyingi cia fodder ni gukorwo na desmodium ni gukoragwo na indo ta napier grass ni nguigwete wauga napier grass thara taru tene tuoyo thara no ni gukite indo nyingi ka improve na igakorwo na nutrients nyingi muno he ng'ombe. Tuoka ni arimi ni moria ciuria nyingi muno na ni njui kiria wetereire kana no turie tondu ni twendete kindu tungiria andu ingi makuragia riria nguthi ni thia maco uguo makuragia kindu kiu mutaramu no turie Lusan no urie no ni fataraga processing he processing ni gwikwo nigetha mundu ahote kuria kuo ndungimitwo mugunda urie ni hagufatara stages cigana uguo maundu mathondekwo kasina rwamba
sina high protein na bado ni cigwikirwo flavor to hena kamunungo nigetha andu mahote kuria he mundu ngi wanjuria atiriri Rusani iko na protein igana atia iko na kuma 20 to 24 na Rusani yo the highest crop iko na protein kuguo niwe garimi hindi atura handa protein nyambrai niyo tuheaga iria iria riria tunyua haria ni protein nyama iria ona ci haria ithondeketwo na protein kuguo Rusani ni ya bata muno he ng'ombe he mundu ngi wanjuria horo wa diseases ni gukorwo na rust na ni gukoragwo ringi na nematodes no ciothe no control na kuhuthira mbegu resistance na gwika kindu gitagwo crop rotation he ngi wanjuria horo wa weeds nyambura hindi ria ria ringiha ria ni ria rikorwo ri host ya tutambi ko ni wega mundu no eke hard picking kana uhuthire dawa rimwe tutiri recomendaga dawa cia kurimira muno ni uhuthire urimire na moko no ngenda kuhotaria murimi muthenya wa muthi ndimwire thiri ni gwikira ci nyingi hare urahanda wikire ci nyingi ni ukuhota ria ni utuka uhoro wa kuhanda na ni joy ni nyendete kuga certified seed mbegu icio cikuo cimatukaine ni ukugura Rusani no riria kingi kia variety ndona ni maikarirwo muno nikio variety ni nyingi icio mareta thika na kiguo ti variety icio ni mareta uria tungethie twete ngari ino itagwo na bafurani no ti muthemba wa ngari iyo tuge itagwo KZU no ti ngari uri ngina Mercedes kana ni V8 no na ti no na ngurani riu kuni hari Aurora ni hari Alfafa na ni nyingi muno kuguo arimi ni wega tukaroraga kuringana tondu he Rusani rwega rwa he na he Rusani rwega rwa ona kuiga silage kuguo ni wega hindi turathura variety tukamenya ni twathura atia guko horo wa kuhanda nyambura ni twathura certified seed ni twathura variety uigananagie mugunda waku wega niyo yetagwo primary cultivation ukarevo wega warikia kurevo ugathondeka no hande na tumitaro ni twega to ni tohotaga kuiga mbura taru yaura nini ni tohotaga kuiga mai we warikia uguo mbegu ciaku no utukanie na gatiri kidogo nigetha uke ucitite kamutaro-ini kau ucoke warikia gwika uguo gatindaga gatiri kaingi no uhumbire na gatiri kanini very right na ni njiraga arimi no wethe mahato uhane torahanda na ndimwire thiri ni njui challenge nene ni mauga ndiramera amo makarikia cukari-ini amo magetha uki aca mbegu yaku mundu enda kana mai-ini aca mbegu icio ni imeraga utaimaga onset of rain breta naura nigetha nyambura yaura ithike tubegu ki to na gakorwo na mai tondu mbegu nigetha germinate ifataraga riera igafatara moisture ne igafatara kingi mai kuguo bura utaime brekiura no ko wina irrigation urige uweke ki irrigation ni twanyita arimi haya kwaima hau cia mera ikemwe tuhandaga kilo 6 kana 8 na ndamurathiri yako rwa na weeds ni gwikira ki seed rate iguru uguo niguo Rusani ihandagwo rugo kuno kurimira management yayo ni okurima ni doria kiuria tungetinia maita maigana rita ria mbere tutinagia after 3 months no kuma 3 months turitinagia maita matatu kana mana ugatinia rugekate rugacoka na tutinagia riria 50% mahwa he mundu njiguire uga ni igaga njuki taru wina Rusani no korwo na miatu haria wina miatu ni njega muno tondu njuki ciaku irigiraga nectar haria igathii gathondeka ki uki ni wega muno arimi tukanyitithanagia ki maundu ta mau riu tutinagia mahua me 50% niho nutrients ci content njega ya protein na tutigutinia tuhete ng'ombe ni wega rwa mbere roha niguo tugucoka tuhe ki na no rutue tariu uguo roneno ni ni twikite rukabirwo ni rwega na pellets ni moi pellets pellets ni njega muno cia Rusani ni irathondeko iyo ni part of value addition mau ni megi Rusani ni njui ndingi marikia
umuthi na ngene muno ni magetha ni twambiriria guthoma kindu gitagwo fonda guku tiri crop tutari thomaga turiuka tugathoma maundu mothe mega ni njui Rusani igiaga andu na no tuguka tuthome maundu mangi na mangi maingi muno ngai amwe murathime na mugiuka hindi ingi andu agithongorie mwakindehagira karia niguo kana kayogati by the way kandi maturehire ngura gukura terere Kamau hau hakinya ni riera riri kuriega ri ona kiu ni nyonita gutukanagio guo mundu wako ni aramenya no unsure na theria hau fiu nigetha murimi haria mucie menye ni una nona ni cool and dry nigetha riri muno Rusani focus itu fururi uyu ni indo iria tureta smart agriculture ni ndu akindu gitagwo climate change rira ni ricenjirie irio ikagia goro koguo ni indo iria tuhandaga ituteithiririe kunyihia cost ya feeds na nikio raigwo rahandwo kundu kwina kaheho na ni kuri rugari nigetha ruhote gukura wega na riu Rusana ndimeigananie na thara thara ndungĩiganania na Rusani nĩ njũĩ tene nĩ watũmagwo ũgatuĩre thara ũgakua ikabidi wambe ũthiĩ ũgacere kwa anti thara ndũkoragwo na protein nyingĩ ina small content ĩno ĩna 20 to 24 thara no ngawe hau kĩndũ 5% koguo thara tũheaga biomass ni kuhunia ng'ombe kana ta miramba tugire oro ni ndakena muno Nyambura ni undu umuthi twathoma kindu kiega muno kigie fodder production na no tuguka tuthome maundu maingi njiri arimi ngai wa muoyo murathime ni urandu mangeithi ni engineer engineer kana wathi tukunywa cai ukageithia andu ngwiciria Nyandarua nayo karia na Kiambu mabica na gogo ni ngumageithia muno mami witu ni wa Nyandarua ni waturaga kuu kwanja wa gweta ni ngumwira ngiuka ngagera na hau ngoya tomiji ngakurehera tomiji kuu nuku mami witu imete ikara Ndumberi kuu ni ikarete andu hena heho nijikarite sawa thank you muno mundu gwitwo Kamau ekeri huguke kwi tumuhurire iruhiro wega gicoke gitugi yake uno me ni focus ithire kwi muhotani witu wa muthenya wa umuthi Njoroge nikabe gwigeithia andu aigana wana gituraga uria waigwa ni undu wa guka kwa magetha smart nie ngwenda kwamba kugeithia baba na mami me haria kiiria na njokie ngatho ni gukinya guku ndiri ndoka ringi rita riakwa ria mbere na njokerie ngai ngatho ni undu wa uhotani ucio atuika wa kuhe niguo na njoke andu aria ngigwithia ni athaki aria tuthakaga nao mubira ndamageithia muno na coach witu nake ndamugeithia coach Kama ni uguo ni Njoroge arikia raigwa ni uguo ukahaha na wigo tasingiha muno ukuhiriria wigo tasingiha muno unjire ndugamete go ndwakire mu nikiria muhuko ndo akirituhe muno o ndaigirira tukahura ruhe niguo nira tumutarithie aya ni anoga asa dinogete danogete aya tumuhura iruhe rwega agicokereria giti giake tuhura Njoroge ruhe rwega ni tono no watuika muhotani witu wa muthenya wa umuthi guku kwa magetha smart tugaga o mundu wothe akoragwo muhotani tondu nawe no wethomera kaundu kegi mumera wa Lusan na no tuguthi na mbere na gufundithia maingi megi urimi wa indo ngurani nie nguikirira gaturumo hau muthenya wa umuthi gwendithirie weekend njega ngai wamwe akurathime rucio ithuothe tugokira tugathie kanitha tuhoyanire nigetha tuthereme nie njitagwo Nyambura wa Kabue bye bye.
iwe niwe utumaga ngoro yakwa ikenerere baba njegeka ngoro yakwa ikenere mwendwa ngĩmũhe kiri maitũ kũmũhe igĩrĩ tunashangilia kuimba ni furaha tumepata Kristo nemoshiare Kristo. Kex Millers Limited, our flour, your masterpiece. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mubashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Kwegera goca imwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *278#. Ino ni ceceni ya Inoro TV. You know, there are deaths you never expected because he was a young man. He had a lot of ambitions.
Cyrus could give out everything that he had. President Ruto gutongoria muingi na atongoria gucakaya mubunge wa tene Cyrus Jirongo. Thirikari kuria kinyanirie woyani wa Ruto a grade 10 na njira ya waragania. Unajua sasa mimi ndio waziri wa ardhi. Kutigiria ndo tunegera ndo tauni yote. Na ukoroe we haha we nako. Just know. Nitukaraniria no nigego tondu gatirari gaku. Thirikari kurutira mukana muhio ahamia migunda ya muingi. Na hiyo ndovu inaendelea kiharibu mimea yetu. Inavunja miraa, mahindi imekanyangwa na hata mkiangalia vile hiyo mashamba iko. Na gicanja magutumuka igembe ya rugongo aikari makiyumiria kuhitana na njogu. Gadasha mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gwitikira guthie na mbere na gutwarana na ithuĩ riu ciehanda thaa 3 ni ndacoka haha na nigetha ngorwo ngikurehera mohoro ma Inoro thaa 3 no horirikana wona ciehanda thaa kana wona otwarikia mohoro no tugukorwo tugithie na mbere na ndereti thini wa mĩciĩ itu na umuthi tugukorwo tukirora uhoro wigie bata wa ngwatanĩro no nyitanĩri makiria mahinda-inĩ maya mathigũkũ harĩ family na tukorwo tukimenya hihi ndugu ino kana wĩigua noyo no turaga thini wa family no nona twarikia mohoro kwa ihinda riri tuthie imwe kwa imwe nginyagia mohoro-ini ni njitagwo Mbui wa Macharia nake mutauri tu na njira Shikoni Liz Wangari na tukiambiriria President William Ruto ni atongoretie mbutu ya atongoria na muingi gucakaya uria wari mubunge wa Lugari Cyrus Jirongo uria utonganire na mutino wa barabara kiroko gia gukia umuthi mwena wa Karai barabara-ini ya Naikuru guka Nairobi na akoro agikua hau andu a nyumba na arata makinyairwo ni ndumiriri no na kimako aria mamucakaite makimugweta ta mutongoria njamba na mwonjoria wigatu. Francis Garuya no ratwigurira mohoro ma thaa 3 na riboti no ya kieha. Riboti ya mubunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo ikinyeire muingi wa bururi na kimako thutha wake gutera muoyo itora-ini ria Karai na Ivasha mutino-ini wa barabara uria ukuruhanirie ngari yake na bathi ya kambuni ya Climax. President Ruto ni acakaite Jirongo akimugeta ta murata wake wa hakuhi guku akimugana kumana na kiono shamba utetine o hamwe na uhuri biashara akimuririkanaga kumana na utana wake akiuga ni mundu urari na ngoro ya guteithia riria abatarwo. Oho mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua ni acakaite Jirongo akiuga ni mutongoria ukuririkanwo kumana na kwirutaniria gwake makiria riria ari mubunge wa Lugari. Boto ya atongoria age hamwe na mubunge wa riu wa Lugari Nabii na Boera ni macakaite na nyumba ya mubunge uyu wa tene. Tumepigwa na butwa kufuatia kifo cha ndugu yetu cha mmoja wetu. Kwa kweli hakuna mmoja wetu alitarajia kwamba tunaweza mpoteza aliyekuwa mbunge wetu wakati mmoja, Mheshimiwa Cyrus Jirongo, kwa njia hiyo ambayo tumempoteza kwa njia ya ajali. Atongoria kuma kiama kia United Democratic Party no macakaite mutongoria wao guko makiuga Jirongo ni arari na mibango miega ya hau kabere kiama-ini giki na makiria kuri muingi wa ruguru rwa bururi. We had a lot from January, so actually it has really cut a lot. We had a lot to do in Western and actually Cyrus alikuwa ameplan mambo mingi sana for the Luhya community. So it's so sad we have lost him. Yeah, but he had a lot of plans for Western people. Atongoria matiganite aria manakorwo na mutigaire thabari-ini ya kiuteti ni manyitanire na family gucakaya mutongoria uyu o mutongoria akimuririkana na njira itiganite. We have lost a great man, a man who started YK92 from scratch, and when he started it he never looked at the names of the people who are there. He was looking for able men, young people and girls, young men and girls who would campaign for the late President Moi at that time.
Cyrus is the one who brought in the element of people understanding that politics is also business. And the pattern of politics in this country changed from the time of YK92, when people realized that the interest at heart, away from the normal profession, you could also do politics for business. Riu family arata na ateti macemanitie kwambika mitaratara ya kumuhurukia. Gerifotera Inoro TV. Gitago Francis Garoya. Ndereba wa bathi hire guthanire na ngari ya muteti Cyrus Jirongo augete Jirongo ahingicirwo ni mathabu ma kuma fetoro-ini kuingira barabara-ini akiuga muteti uyu auma ari wika ngari-ini yake agithie mwena wa Nairobi. Riboti igie mutino uyu iria yandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Naivasha yonanitie uhanikire thaa 9 cia utuku itura-ini iria Karai riria riri kilomita nini tu kuma Naivasha taoni werekeire Nairobi. Ngige wa Nyamu ena riboti ino. Cyrus Kamau Githĩnji uria ni ndereba wa bathi ya kambuni ya Climax iria guthanire kiongo gwa kiongo na ngari ya muteti Cyrus Jirongo muthemba wa Mercedes Benz atariirie ati Jirongo ekumite fetoro-ini imwe arorete mwena wa Nairobi, fetoro iria iri mwena wa guthie Naivasha na hingicwo ni mathabu ma gukirania kuma mwena ucio wa guikuruka Naivasha guthie nginya mwena wa kwambata Nairobi, na hau niho ngari yake iguthanire kiongo gwa kiongo na bathi iyo. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa hakugifwe, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake gari zimeweka jam, akaamua kuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye. Bathi iyo igukuite athii 65 undu umwe nake na ikanga riake. Ndereba uyu akiuga gutire muthii ugurarite kuma bathi-ini. Borithi aria makinyire hau mutino-ini ucio wikikire magikurana maria mbere ati Cyrus Jirongo niwe ugukuruhanite mutino-ini. Gari yangu ilikuwa na abiria 65. Kuna mtu alipata majeraha. Wakati nilijaribu kuokoa nikasikia gari yangu inaenda chini. Sasa mimi nikanyaga akakuja kama ameniingia. Na gari mjui ilikuwa na nani? Mjui gari ilikuwa na nani? Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni mheshimiwa Cyrus Jirongo. Mwiri wa Jirongo utwaritwo mochari ya mwena wa Nairobi na matigari ma ngari yake makiigwo ceceni-ini ya borithi ya Naivasha o riri uthuthuria wigie mutino ucio wambiriirie. Ngiribotera Inoro TV Jetagwo Ngige wa Nyamu. Hede ya utongoria wa president wa Keri Daniel Moi ritwa Cyrus Jirongo litiagaga tunwe-ini twa andu kumana no shamba wake kiharo-ini gioteti miaka-ini iyo makiria hari gukinyaniria ndama cia kiuteti gutetera tabarira cia thirikari na gwikira Moi kambeni. Jenga wa Wambui aratucorera mbica ya utongoria ngumo noria Jirongo aingirire uteti-ini na kumenyekana guothe bururi-ini na gutuika mubunge wa gicigo kia ubunge kia Lugari kaunti-ini ya Kakamega kwa ihinda ria tamu igire. Na nimesimama hapa ili mkizungumza mjue Jirongo alisema nini. Cyrus Shakalanga kwa Jirongo asharirwo mwaka wa 1961 na thomeire cukuru wa Mang'u High kuma mwaka wa 1978 nginyagia mwaka wa 1981 na gucoka guthomera kothi ya maundu megie biashara University wa Cambridge Ngeretha na gucoka kurikiriria mathomo make University wa Egerton mwaka wa 1986. Hata sisi tunaona ile shida watu wetu wamepitia imetosha, na tukasema tuwe kitu kimoja, tujue tunatoka wapi tunaenda wapi. Aingirire kiharo-ini gya utongoria mwaka-ini wa 1992 eta mutongoria wa andu ethi
na kiama gĩa KANU na agĩteithĩrĩria President Daniel Arap Moi kũiyũkia ũhotani thutha wa thirikari kũhĩtũkia gũkoragwo na ciama nyingĩ bũrũri-inĩ. Ũhotani ũcio nĩ wambatirie ikero cia wĩhokeku wa Jirongo thirikari-inĩ ya Moi na agĩtuĩka ũmwe wa andũ arĩa Moi ahũthagĩra na njĩra nene gũkinyanĩria maũndũ make thirikari-inĩ. Arĩ ũmwe wa amemba a YK92 na kaingĩ agwetanagio na noti ya ciringi 500, mbeca iria kwĩrĩkanaga ciakoretwo ciarekererio nĩ bengi ya bũrũri na kwĩrĩkanaga nĩcio maheanaga hĩndĩ ya kambeini, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie a Kenya magwetanie noti ya ciringi 500 na Jirongo. Mwaka wa 1991 nĩ atuĩkire chairman wa timu ya mũbira ya AFC Leopard na akĩhota kũgĩa na arũmĩrĩri aingĩ gatagatĩ ka andũ ethĩ, ũndũ ũrĩa o rĩngĩ wambatirie ngumo yake ya kĩũteti, na mwaka wa 1997 agĩcagũrwo gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Lugari, gĩturwa kĩrĩa acagũrirwo tamu 2 gatagatĩ ka mwaka wa 1997 na mwaka wa 2022, na agĩcoka akĩrũgama o rĩngĩ mwaka wa 2007 na akĩhotana. Thutha wa kwaga kũhotana gĩturwa kĩa ũmbunge mwaka wa 2002 nĩ acokire akĩamũrwo ta minista wa ũkũria wa matũũra. Thutha ũcio nĩ acokire kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũseneta mwaka wa 2013 no akĩhotwo nĩ Boni Halwale. Oho na kĩama kĩa United Democratic Party arĩ ũmwe wa hĩtahĩtanĩri a gĩturwa kĩa president, ona gũtuĩka ndahotanire no nĩ athurirwo na kura 11,000. Ukija hapa kuomba kura, nataka uombe kura na heshima. Kama tuna mtu mwingine ako chama yengine, umpatie heshima yake. Wewe ukija na watu wa nje hapa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Tugathiĩ na mbere na kũhoera famĩlĩ ya Jirongo mahinda-inĩ maya maritũ. Na rĩu tũkĩingĩra ciĩgiĩ gĩthomo, ene mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ morĩtie thirikari kũhe mĩeke ĩigananĩtio kũrĩ arutwo arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa KPSEA kũringana na mathukuru marĩa mathurĩte. Arutani, aciari na ene mathukuru maya maugĩte nĩ kũrĩ na bata gũkorwo na ũiganania mĩhang'o-inĩ ĩno na nĩguo kwaga kũraga cioneki cia arutwo. Boni Wathuku nĩ ũratarĩria. Aciari oro hamwe na ene mathukuru ma andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo kũrũmbũiya arutwo othe harĩ gũkinyanĩria cioneki ciao na njĩra ya kũmahe mĩeke mathukuru-inĩ marĩa marathurĩte. Na kwa mũhiano thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus Municipality, Kĩrũgũ ya Municipality na Kĩrũgũ ya Good Shepherd kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩ mamwe ma mathukuru marĩa marakũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KPSEA. Ciana 92% nĩ irahotete kũnyita exceeding expectation. Reke njuge thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ gĩa KPSEA tũtiakoretwo kũrĩ na challenge o ĩmwe igĩrĩ. Nĩ marekire wega mũno. Twarĩ na candidates 53 na out of 53 candidates, 47 candidates nĩ mahotete kũnyita exceeding expectations and above. James Mwangi ũrĩa nĩ mũrutani mũnene agĩikĩrĩte kũrĩ ministry ya gĩthomo gũkorwo na waragania harĩ mĩhang'o ya kuoya arutwo mathukuru-inĩ ma senior secondary. Nĩ tũrahoya thirikari ndĩgakorwo na kĩndũ gĩtagwo ubaguzi. Toko ithuothe ciana citũ cia thirikari kuma public na kuma private school ciĩkwo placement ciothe iheo equal opportunity. Nĩ ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makiuga atĩ arutwo nĩ marekĩte wega makĩria mathomo-inĩ ma kuona atĩ maumĩrĩra mao nĩ monanĩtie ũũ. Tell the government to consider the performance of runners equal, whether they come from public schools or private schools, they are Kenyan children. Because private schools just assist try to assist the government in providing education to the Kenyan child. So the Kenyan child is the same, whether in public or in private. So ndũmĩrĩrio ta ĩno ĩgĩkio nĩ arutani na aciari cukuru-inĩ wa St. Rose Academy mwena wa Kagundo Road hĩndĩ ya gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma arutwo a grade 9 ũrũgamĩrĩrio kiuga atĩ gĩthomo gĩkĩ kĩrarĩ na ũguni na koguo thirikari ĩkĩũrio kũhũra njeki thukuru iria ciyũkĩtie na gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. And I'm very, very happy for them nurturing my child, making her what she is now, helping her to achieve ile achievement alikuwa anataka in life, and I trust and believe
with their support watamfuata mpaka huko high school. Mwaka uyu kigeranio giki nikio kirari kia mbere na kuria kiragumirwo ni mihinga na mwaka ukite arutani a maugite ati mari na mwihoko wa kuheana maumirira mega makiria. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kutus County-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni oritie thirikari kuhitukira Ministry ya Githomo kurunga mutaratara mweru wa githomo na nigetha gutigirira gutiga korona mathenya wona mathukuru mahinguru mweri ukite wa Januari. Akeria hindi igongona ria kuhumba thumbi arutwo thukuru-ini umwe mwena wa Thika, Ndindi augite kwina kihingisha iguru rigi kigina kia mathomo undu uria waya guthoga githomo. Moses Ngigi eno horo yo makiria. Kuringana na Ndindi, Ministry ya Githomo ndiri na waragania gwakinya ni mugaire wa mbeca cia mathomo kuri mathukuru ma muingi na ona ndihaririirie kuigana mbere ya kuhingurwo gwa kirathi kia grade 10 mweri-ini ukite wa Januari, undu uria augite waya guthoga mathomo na njira nene. The foundation of the Kenyan economy, msingi ya uchumi wa Kenya ni elimu, na tumeona this week tumepata mtihani imekuwa released kwa ile mfumo mpya. I have been interacting with the principals in the constituency I represent Kiharu, na naona ya kwamba mashule zetu they are not well briefed about what to do in January in terms of grade 9 who are going to grade 10. Mubunge uyu wa Kiharu augite o hindi ya igongona ria kuhumba arutwo thumbi Thika, riu akienda ona arutwo a mathukuru ma andu kiumbe maheagwo mbeca cia mathomo ma ngathi ya iguru. Should be talking about increasing capitation, not about reducing it. Secondly, the entrepreneurs who have private institutions of higher learning like colleges, they are literally doing government work. Anyone who has a college in Kenya is adding into the human capital of the Republic of Kenya. Miario yake igikirwo hinya ni arugamiriri a thukuru wa JFC munene. Many students are not able to get major courses like pharmacy, medical lab and the rest because of the cluster. Please, we want to work on the cluster. Endeleeni kujifunza, kuuliza maswali na kuhamasisha wengine. Vile vile tuache ubunifu, tuwe wavumilivu. I wanted to tell you we're proposing an 88-bed hospital here to be a cardiac, hepatic, renal center of excellence. We intend to absorb all our graduates here as they go. We leave nobody out. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngigi. Thirikari hiugite ni gucokia migunda ya muingi kuma kuri aria metahire na niguo kuhotithia thirikari kugia na kundu gwa gwaka miako ya tabarira ciothi wa nambere. Minister wa migunda Alice Wahome no arekereirie ndumiriri no hindi igongona ria gucokia ngatho ria MCA wa Kuoroto Peter Mbogo kuria nake governor wa Murang'a Irungu Kang'ata ashakaite mathire maria thirikari yake itarihitwo ni mubango wa urigiti wa SHA. Joseph Owashira alif na ripoti makiria. Minister wa Home ugite thirikari ni gutunyukithia andu aria megwateire migunda ya thirikari na njira ya Google. Oho akiranira ministry yo yake ni kuheana title cia mugunda wa Del Monte ica-ini ikuhi. Kadra yote migunda yote kwa DC huko hata huko polisi huko yote kuna watu walijitemea gweteme na ndio hau ni ngoka ni tukagea na njukaniria Monte ndigwezi ntokorekia mweri ngavana atari na taito ciake nani ya thirikari neane gwithirika na iria guthii kwi muingi thii gwiki hindi iria mugunda ucio ukuhinguka na iganda ciambiririe guka haria tuguthondeka mieke ya mawira makiria ya 100,000 iyo ni mieke ya mawira ya anake akandara anake a Murang'a. Mwenene wake gavana Kang'ata agicaka ya mubango wa marihi ma thibitari wa SHA gukorwo na thirĩ munene wa thirikari ya Murang'a. SHA ni njega no kwi andu iratuhinyiriria ta county nino wega mundu akaria mu tau ena thirĩ witu wa milioni 250
mbeca ko cikire guoko nitungigurite ndawa. Maritie mwena wa Kamurugu Ithiro Kandara muciko wa MC uria wiriga kwa muro icaini ikuhi bunge-ini ya Murang'a niwe Peter Bogo uria wanatungata wabici-ini ya minister wa home riria ari mubunge kuu Kandara na ningi arari muteithiriria wa governor Kang'ata mbere ya murito ta MCA. He was our chief officer in terms of my office ginya 2017 and 2022 kurainisha project cia thitima. We were at 27 or around 30%. By the time I left the office as a member of parliament, because of the work of Bogo, I think we had moved up to maybe now close to 68, 71 niguarajira. Umahederia kwale na TNA, kugioka Jubilee na riu ginya UDA, ithurano ithato akiambaga kiondo andu magathurwo ari na ena ugi wa siasa muingi muno. Tugurire mokoine maria mega na andu aya moethia ngakutaka ofisi ya Mheshimiwa Alice Nakenda na sokada ni kwa gavana ofisi yake tatu na ala tuina uhalia ni moegido wa kihoto. Girifotera Inoro TV kuma Gakarara Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Na thutha wa riboti ya Wachira tukwamba twikirie oro hanini no ni tugucokereria na mangi maingi maria tukuhaririirie kugundukehere mitambo-ini. Na tugicokereria Turufen na Muthoni muiritu uri urahimbiria muti mathaa 72 gukungwira a Kenya. Shagura Heritage Mabati Mills twena offers otagetigithia cia Christmas hari box profile corrugated brick tile euro tile kenerera delivery tari marihi guothe bururi-ini thimo ni 0709 368 000. Murang'a County ehi ni mwehariirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inoro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa county ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo twinawe thiini wa safarira ya mwigagaro o guku Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi guku Murang'a ni mweri 19 December. Eni tuma hau gutware mugithi extravaganza na Gikuyu Festival. Ita MC waku mugithi utagetigithia tugakorwo twi live umathaina cio utuko mpaka tukiringithirie nyimbo ni njorua citu ta Waithaka wa Jeni gutuire gukiaga Gathe wa Njeri yabaite ngigwa uine uruke Wanjiru wa Waya kuma wathie Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve negenaga ni uria ndaimereire gwaku Jerothiga na Shiro Ann amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo mwago see you at Ihora Stadium. ya Christmas ni hidari ya kunyitana na gukungwira twi hamwe irio ciana mucamo mwega citumuga family ikare kenete ni gatho a Kenya ni gutambura na gucagura mutu wa Raha Premium Kavagara Raha Premium Gano na Joy Maximo Vocal Flour na gututua na bemwe fururi wi wothe gatho cia mwanya ikenyera distributors na edia ni gutigirira ati kwina raha miciini yothe. Joy Millers Limited ni mwana kwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio.
Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shadia ga Juja Farm, Shadia ga Juja. Wewe serious wa Juja Farm? In Jerusalem. Juja Farm, ni kama ule marahanika. Christmas ye no. Fahari umse na ofa ya kulikia mwaka ya 695,000 o broti. Wotengera turatengera tondu farafara nirekeri urami riu nenywe kuma Juja Farm kwenderea ene gotokinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ni ndeka 22 kuma Thika Super Highway ohoro makire tuhurire thimu namba 0704 00011 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis third floor room T7. Kupika ni sherehe daily, pika kama wewe mchuzi mix, pika kama wewe mchuzi mix. Thira Royco Mchuzi Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro gĩcanjama nĩ kĩyumĩrĩtie itũra-inĩ rĩa Antubate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru rĩrĩa aikari mekũhĩtanaga na njogu ĩrĩa tharĩkĩire mĩgũnda na gũtiga hathara nene. Maiyũrĩtwo nĩ matukũ ya aikari megwĩthaĩte na mabanga makĩenda gũtharĩkĩra njogu ĩno na itanya rĩa kũmĩtua gĩtoero ĩndĩ yahonokio nĩ maabitha a KWS. Mũingĩ watigania ũrenda KWS kuriha hathara iria makoretwo magitungio ni njogu makiria riri ng'aragu eng'etheire gĩcigo kĩu. Mwandĩki wa mohoro Mwangi wa Maina ena riboti makiria. Muciĩ kwa Ephraim no itũra-inĩ rĩa Antubate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Aikari maiyũrĩtwo nĩ matũkũya maitĩkĩte mũciĩ-inĩ ũyũ kũng'ethanĩra na kĩrumia thĩ kĩrĩa gĩtindĩte gĩkĩrimũtha mĩgũnda-inĩ yao na gũtiga hathara nene ya mĩmera hamwe na indo itiganĩte. Methaĩte na mabanga na matharaita mangĩ, muoroto wa aikari aya uma gũcindana hinya na kĩrumia thĩ gĩkĩ na muoroto wa gũkĩrũnda na gũgĩtua gĩtoero nĩguo kĩeherie gĩtango kĩa matukũ maingĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmarehera o mũthenya thutha wa ũngĩ. Ndovu alifukuzwa kutoka huko juu milimani akaja huku kwangu, akaharibu mimea, fences na kila kitu, mandizi na kila kitu, kuvunja mirani kwa wingi. Na unaona mahindi yameharibiwa, viazi vimetolewa vyote. Sasa tungefanya nini? Tumekuja leo asubuhi ikaanza kuharibu, tukasikia watu wakipiga nduru, tukikuja wasamba vile inafanya huko, watu wakaingia wengi kuangalia vile ndovu inafanya. Ile hasara imetuweka, imemua kila kitu, watu wakanyanga ile ingine ilikuweko. Sasa ni hasara tupu tumeasiwa. Njogu ĩno ĩrĩa ĩthũkangĩtie mbembe, waru, mĩraa hamwe na mĩmera ĩngĩ no ĩthũkangĩtie nyũmba na itangi rĩa maĩ na ihonokirio nĩ maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka. Aikari mwena ũyũ watigania na Igembe moigĩte nĩ manogetio nĩ kũhandĩra njogu na irio ciambĩrĩria gũkũra, irumia thĩ cigoka kũgetha ona itarĩ ngũrũ. Maana tuliwaambia wafungie ndovu zao, wamekataa. Sasa ikiingia kwa shamba anakula. Juu wao watu wakiongea, hata wao maafisa wanatuambia wanangojea authority kutoka juu.
Sasa tunauliza hii authority kutoka juu ni mpaka wakati hii ndovu itaua mtu ndio watachukua hatua. Makiria mimera migunda-inĩ ĩno ithukangĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie kwĩrorera njogu ĩno hamwe na maabitha a KWS arĩa mekũhĩtanaga nayo. Ene migunda makienda marĩhi ma hathara ĩrĩa yumanĩte na njogu ĩno. Ndio tulikuwa tunataka like me personally ningalitaka KWS wafanye compensation, wanilipe hiyo hasara nimeingia ya over 500,000. Sasa hao watu wa KWS kama ni authority, tunashangaa ni authority gani itakuja wakati mashamba imekuwa flat, miti ya mirai imevunja vunjwa, na wakati itaua mtu ndio wataua hiyo ndovu. Sasa itakuwa na faida gani? Muingi wa Igembe ya Rugongo hamwe na Tigania ugite ng'aragu ni ambĩrĩirie kũhuha mĩrũri matũra-inĩ mao, na nĩ kĩeha mũno kuona kĩrĩa kĩnini kĩ mĩgũnda-inĩ gĩkĩanangwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tukiuma Igembe ya Rugongo tuthie imwe kwa imwe nginyagia kaunti-inĩ ya Nyeri. Thutha wa gũbunja rekodi ya kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72, mũteteri wa marĩa matũrigicĩirie Trufena Muthoni augĩte akũhũthĩra ũhotani wake gũtetera arĩa marĩ na wathe oro hamwe na kwambararia mũgambo wa kũgitĩra mĩtĩ ya kĩndũire oro hamwe na ndũrĩrĩ. Muthoni atanyĩte gũtũma ũira wa kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 kũrĩ kamĩtĩ ya kuri kamiti ya ifuku ria kiririkano ria Guinness kuria twerekeire na niguo ahitukio gukorwo ari mundu wa mumwe thiini wa thi gukinyaniria undu ucio. Kama wa Mwangi niwe wina riboti ino. Thikũ igĩrĩ thutha wake kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 kĩrũmanĩrĩrio, Trufena Muthoni acokete harĩa ngoro yake ĩiguaga ĩiganĩire. Jumamothi tũgĩcemania nake o gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ, na kuona nĩ arĩkĩtie kũhũmũka ituĩkania rĩa mathaa macio atekũrĩa, kũnyua kana ona gũthiĩ bata, tũkagĩa gĩikaro o gũkũ, na kũrĩa aratwĩra thutha wa rekodi ĩyo kũingĩra ibuku-inĩ rĩa kĩririkano rĩa rekodi cia thĩ rĩa Guinness, ekũhũthĩra mweke ũcio gũtetera ihoto cia andũ a ikĩro itiganĩte, makĩria arĩa makoragwo marĩ athinĩkanie. Platform ĩno nĩ global platform, twĩna maũndũ maingĩ mahanĩkaga Kenya, mekagwo na nĩ ciana, andũ anini na andũ arĩa mena thĩna wa thĩ, na matikoragwo na the right platform ya kwĩgwĩka. Akĩhithũria gũkorwo iganĩire na igeria rĩake, Muthoni nĩ atũgĩrĩtie Kenya nĩ ũnyiti mbaru ũrĩa mamwamũkĩrithĩtie, arĩ nĩ hamwe na gũtindĩka Guinness gũtambũra rekodi yake ya hau kabere ya mathaa 48. Oho akiuga nĩ arekeire arĩa maramũnyũrũragia nenda-inĩ. Arĩa marona gatari time ya waste. Guinness World Record ndĩngĩratify kĩndũ time wastage, ona matingĩkorwo na category ya time wastage. No ndĩra understand muhonie ngoro na muhoe na Ngai amũteithie. Na kuona igeria rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gũthingata mũingĩ ũhĩmbĩrio ũmenyereri wa mĩtĩ na ndũrĩrĩ, Muthoni ahithũrĩtie atĩ mĩhang'o ya kũneana ũira kũrĩ kamĩtĩ ya ibuku rĩa Guinness ĩkambĩrĩria kiumia twerekeire, maumĩrĩra magĩtanywo thikũ 5 thutha wake kũneana ũira ũcio. Nĩ a call to action nĩguo mĩtĩ ya indigenous ĩtige gũthiĩ extinct. Thirikari protect indigenous forests na ona Kenya ma protect kĩrĩa menakĩo tondũ handũ ha kũthũkia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho Pentecostal Voice of Kenya nĩthiĩte na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa watho mwerũ wa kũramata kanitha na ikundi ingĩ cia ndini, akiuga watho ũyũ ũkĩte kũnina kanitha iria nini noho kũhehenja kĩhoto gĩa gĩgatiba gĩa gũthathaiya. Atongoria ya makanitha maugĩte mekwĩra arũmĩrĩri a kanitha iria matungataga matikanahe kanya ga gũtongoria mũteti o wothe ũkũnyita mbaru ndereti ya watho ũyũ. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Ni atungatĩri a makanitha ma kĩroho rungu rwa mũngano wa Pentecostal Voice of Kenya makĩrutĩra ateti mũkana mũhiũ wa kwaga gũkamanyita mbaru gĩthurano gĩũkĩte, kũngĩkinya nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru ndereti ya watho wa kũramata kanitha na ciũngano ingĩ cia ndini.
thirikari na ateti aria othe maranyita mbaru mandikithia maya maririkane ati 2027 hakuhe muno na Akenya othe na Kristiano ni marona uria kurathie na mbere. Hakiri uguo atungatiri aya ni makinyiriirie murugamo wao wa kuregana kaimana na mendekithia maya ma watho. Na hatukomei hapa, tunaendelea kabisa. We will talk mpaka isikike. Kama kanisa tunasema hii bill haiwezekani. Kama kanisa tumekataa. Na kuona mendekithia maya ma watho mathugunditwo ari ta njira ya kugiririria ngero ta iria ciahanikire mutito-ini wa Shakahola, atongoria aya a kanitha manyitiriire ati thirikari ni kwiruta ireruta mathata ikigeria kuhithirira kuogoma kwayo maundu-ini ma ugitiri. Hii nguvu ambayo tunatumia nyingi sana ya kusukumana na kanisa, tungesukumana na umasikini, ingekuwa sawa kabisa. Kenya iko na mashida nyingi sana. Turirikane mundu umwe agika mahitia ti othe meka mahitia. Tore mugikuyu igaga ati kimwe kia hitia ri ti ciothe cia hitia. Kwoguo mundu oerwo hatu ariwe personally. Atongoria aya a dini maugite ni kieha kuona wiyathi uria warwirirwo ni njamba cia bururi niguo yuratuo mai na uraikara ugithegenyagwo gukiire gutukire ni thirikari iria irigite-ini. Na ni undu wa kieha muno kuona ati thirikari tugikungwira mambura maya ma Jamhuri irathie na mbere kunyarira kihoto na wiyathi uria twaheirwo. No hakiri uguo ni meraniire kurutithania wira na thirikari kuhitana na aruna ao atungatiri aria marora ikinya na kuhingica etikia. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na tugicokereria andu marina wathe kuria thirikari iguithie thogora wa indo iria mahuthagira. Chagura Heritage Mabati Mills twina offers utagitigithia cia Christmas harry box profile, corrugated, brick tile, euro tile, kenerera delivery tari marihi guothe bururi-ini. Thimo ni 0709 368 000. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua niranire kunyitana na ikundi cia andu kiumbe na niguo kuhota kunyitanira andu na andu aria mari na kunyitirira andu aria mari na mawathe ngurani gicigo-ini kiu. Riri andu mari na wathe marenda thirikari inyihie thogora wa indo iria imateithagiriria mithire-ini. CC wa githomo na tafarira cia mwanya Agnes Juje augete mworoto wa kunyitanira na honge ici ni kuhota gukinyiria andu aingi aria mari na ufataro na no makaga uteithio toria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Ikundi cia andu mari na mawathe kuma kaunti ya Nyandarua mathingatite thirikari guteithiriria kunyihia thogora wa indo iria mahuthagira niguo kuhotithia andu aingi matari na uhoti guciona. Gukiri uguo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua iranire kunyitanira na ikundi cia andu kiumbe hamwe na honge cia kurumburia andu mari na mawathe ngurani niguo kuhota gukinyira andu aingi mari na mabataro matiganite. Andu aingi matihotaga tondu kuringana na uria mahinda maya turi nyamu ino ĩ goro muno ngari ino ucio koretwo ri thina munene tondu devices ici kopu ni mwona uria ira fabricatwo ni kindu ki goro muno ati muciari kuringana na mabataro maria mangi ndangihota. Kwoguo uria ngiuria ni horo wa SHA ino ni tweritwo ati ni gakorwo na component ya guteithiriria horo wa devices especially wheelchair devices ici uguo turaheana guku uguo ni devices cia goro muno na nikio governor athiete agetha partners tondu wheelchair mweta ici quality no turamahe guku uguo ni wheelchair cia besha nyingi na andu ayo uguo meyumiritie ni andu athi aingi matirari na nginya wheelchairs
na ni undu ukoretwo na impact nene muno. The government can assist in making them affordable because for Hope Mobility Kenya we do not sell the devices. They are very costly, on average about 40,000 plus for a basic wheelchair, and we do not sell those devices. We give to the beneficiary for free. However, we partner with other stakeholders, one of them being the government, who help facilitate the services or the logistics for us to take or to bring these services closer. Marĩtie rĩrĩ thirikari ya Nyandarua ĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa Hope Mobility Kenya kũheana indo ici mwena wa Olkalau. CC wa gĩthomo na ũgitĩri wa mũingĩ Agnes Njuje augĩte thirikari ya kaunti ĩnyitanĩire na ikundi ici kũheana indo itiganĩte kũrĩ andũ marĩ na mawathe ngũrani iria igũkorwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩa magunĩkĩte. Taru ũngĩthiĩ duka-inĩ by the way ona mĩtĩ ĩno ya gũtembea ũguo kũria thogora ũgũre nĩ ũkũigua mũndũ ũcio arĩ henaga thogora. Mũigana wa indo iria tũheanĩte wheelchairs cost yacio irokire 13.8 million. That is wheelchairs alone. Oho nĩ hararĩ na walking stick ya andũ arĩa makona thĩna wa magũrũ na other devices ici cia magũrũ mana iria citumagũrũ makĩria ni andũ aya elderly. Specialize in mobility devices. Currently we are hoping to start a prosthetic and orthotic provision. Yes. Ikundi ici ciugĩte indo iria mahũthagĩra irĩ na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa aingĩ ao matangĩhota gũkinyĩrwo nĩcio, rĩu makĩũria thirikari kũmeciria na ritho rĩa tha. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria timu ya Rainforest gũkana ng'ethanĩra na Kengen faino-inĩ ya mbĩtĩka cia NCL. Chagura Heritage Mabati Mills twina offers utangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile, kenerera delivery tarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Na wanaigua rugambi rũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ kũrĩa tũgũthiĩ mwena wa Naivasha kũrĩa timu ya Rainforest na Kengen Youth nĩcigacemania gĩkĩro-inĩ gĩa final kĩa mbĩtĩka cia Naivasha Champions League thutha wa kũhotana ngucanio ciacio cia gĩkĩro gĩa semi-final. Ngucanio ĩno ya final ĩgathakwo mũthenya wa kiumia kĩa wiki twerekeire kũrĩa mũhotani akainũkia gĩkombe na mũigana wa ciringi 200,000 kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka ici wakiri Joseph Njoroge wa Gigi Captain Festus Lango eno horo makiria. Timu ya Rainforest ya wodi ya Maela ĩigĩrĩte final thutha wa gũikia nja Cypher Stars ya wodi ya Hell's Gate na bao 4-2 thutha wa kũhota mũkondo wa mbere na bao 3-0 gũkũ ĩkĩhotwo na bao 2-1 harĩ ngucanio ya gũcokerana. Game ilikuwa ngumu, juu tulikuwa away plus ni ilikuwa semi. Basi tunafurahia tumefika finali. Ndio finali itakuwa rahisi. Tutaichukua rahisi. We want to welcome all the fans from Naivasha and far and wide to come and watch the final which will happen on 21st of this month. Nayo timu ya Kengen Youth ĩgwateire tigiti ũyũ thutha wa gũikia nja timu ya kĩhoto wa Zena bao 2-1 thutha wa mĩkondo 2 kuona yahotire ngucanio ya mbere na bao 2-0 gũkũ kĩhoto wa Ze kĩhota ngucanio ya gũcokerana na bao 1-0. Neto hosted a successful first edition, successful second edition, na mwaka ũyũ tũkoretwo twĩ third edition, and so far nĩtũkoretwo tũkĩte wega tondũ nĩtũkinyĩte harĩa atĩ tũrorete rĩu kũhũra playoffs cia third place playoff na finals. Na nĩ mũbira ũnyitithanĩtie mbeũ njĩthĩ yothe na mũbira ũyũ nĩũkoretwo wĩna baida mũno he anake a Maĩ Mahiũ na Naivasha kijumla. Naguo mwena-inĩ wa airĩtu FC 105 Starlet ĩgacemania na Cardiff Starlets harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa final thutha wa FC 105 kũhota timu ya Kamere Queens na bao 6-0 cia bao 3-0 o harĩ mũkondo gũkũ Cardiff Starlets ĩkĩambũra Maitri Ladies na bao 8-1 thutha wa gũthaka mĩkondo 2. Mara mingi sana tunaangalia vijana lakini hatuangalie kina dada, kwa hivyo imekuwa ni changamoto. Tunashukuru
Na ningependa tuzidi wakati tunafanya hizi tournament pia tunaangalia both gender, both male and female. Bwana wakili, nikurudishie shukrani sana kwa kuleta hawa wananchi pamoja, na mimi kama MCA wa Lakeview Ward hata niseme I'm so proud na nitakupea total support whenever you are here. Ngucanio cia gwetha muhotani wa namba 3 mwena wa arume na airĩtu igathakwo rũciũ handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondu mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Thika Institute of Business Studies tugaruraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gya kuhonokia mioyo. Health Sciences ni okothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni ragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Eka hospitality na tourism. Agirithia the ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemiendo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Atege keno tagike mwakionire kora-ini mwega na tumba tukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi kuria na kuo Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kaweko waedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njoke be my boy guko ni gwa Suluhu Land Limited daika ithano tu kuma makutano ma Mwea town mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100 inayo ri ni 395 peke yake thitima ri area mairi emaria neighbor yaria urure area torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-ini citu Ruiru Town Greek Towers 5th floor.
na nitwacokereria na riu ni ihinda ringi riega ria gukorwo tukiingira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi thiini wa micii itu na tore gukwirite hau kabere umuthi tugukorwo tukirora uhoro wigie family na wiguano uria ukoragwo ho makiria muno mahinda-ini maya ma Christmas na mabra mangi maria makiriho na tugukorwo tukirora kana hihi tene nituonaga andu makiumagara icagi-ini guthi gukungwira na andu a nyumba ciao na tukwenda kumenya kana hihi undu uyu no utuire na ni maundu mariku tungika gutigirira ati ni twarumia urumwe witu thiini wa family ndereti no ndigukorwo ndigimĩtwarithia ndi wika ni tondu John Blessed ari guku thiini wa studio citu na ririkana onawe no ukorwo gitutumira ndumiriri yaku kugiri 22488 na ni tugukorwo tugithoma ndumiriri yaku karibu sana thiini wa studio. Asante. Yes. Ndukigeithia mwiroreri na second imwe tondu ithaa naryo ritutengeretie gututengeria nithacokia ngatho tondu kinya mitambo-ini na Inoro TV ndakugeithia mwiroreri wa Inoro TV utukwa muthenya wa umuthi wi mwega ndiagiuka nigetha tunyitane ndereti-ini ndereti-ini kabisa riu ri tene ni tuonaga riria gwakuhiriria hindi ya Christmas nirio wamenyaga nirio mugukorwo mugicemania na andu a family aria matakoragwo kana aria ringi mutonanite kwa ihinda na ni ihinda riria andu moya ati togucemania indi muroko na gukungwira undu uyu ri uritu uria wariho hau kabere noguo andu makoragwo mauyukitie naguo kuringana na woni waku. Kuringana na woni wakwa wa Bwire tukora matuko-ini maya ni urarora ukona kwina kuregera kwa urumwe na tukumita atia ajire yakoragwo thiini wa andu drive iyo ya kwerekeria andu ati ni meguthie gukungwira hamwe na endwa ao na kugia na kurianira hamwe na hakire na itumi iria tungikiana hinda gukorwo rigi tukihutia muthenya wa umuthi iria cikoretwo cigicangira uhoro wigie family gucokanirira na uhoro ucio wa gwikirira kio uhoro wa gucemanagia mambura-ini ta maya andu mehereire mawira na cukuru ihinge. Yes. Na hihi ri niki gwathire niki gitumite gukorwo gukiregerwo guo wa mbere wa Bui na mwiroreri wa Inoro TV ona kirikano ni kiaritie gikauga ati matuko-ini makurigiriria wendani wa aingi ni ukanyihanyiha na gitwa gucuthiriria generally ni urona undu ucio niguo koretwo wikuo uhoro wigi wa wendani wa aingi ni unyihanyihite na to uguo wiki hena itumi ingi cia gukorwo iguru ringi nginya economy ugakora andu ni marakaya ni kuri hingo ikoragwo na kindu mundu aranyita akahota gwikira ngari maguta aria makiri na ngari akahota kuriha tigiti na ni hingo nao aria matatu makoragwo makiwa ni hingo akiruhite ugakora ringi tigiti ni ukihaikirwo na mundu acuthiriria ona kaundu kanyamu kari ari nako agitaraniria na maundu mari ari namo no horo wa gucokia ciana thukuru mweri wa Januari ukona mundu acagura okuhora ringi ari wiki kana ona ciana ciake thiini wa tauni kana kuraihu na family ya andu aria amacererirwo nao. Yes. Ndika ikoragwo ijuka kana ikoragwo uri undu wa ma ugakora andu rigi ni ndakuanirie tondu mami matiaranagiria na sister yake matiaranagiria ngana a family yao ugakorwo na ni ndita mwana ri ni ndakuani undu uyu hihi ni mwe wa ni undu ungikorwo ati ni wacungiririe andu makorwo makihana ta meheranira wabwini thengio ni tondu wa gukira hau na he guhutitie ngauga ati wendani wa aingi ni ukanyihanyiha ugakora mundu ni agire guthie gucemania na cousins ciake ni kwa family cousins makome special case. Yes, me special case ni tondu niki mami wao ri ni kuri hingo mahitanirie theci na mami wa cousin iri ingi ugakora maundu macio ni matitikwo kuma njiarwa guthie nginya njiarwa ugakorwo horo ucio wa ukorwo
tuge mundu agikuithio murigo tari wake na mundu gwitikira kwa na kuigira ciande-ini ciake agakorwo hau andu ni maragwira kigeranio na uhoro wigi gustungana kana unity ni twitaga ngwataniro ni ufatarana to ti uhoro wigi tu gukorwo mwina agreement ti uhoro wigi tu gukorwo ati kwina thayo undu uria wi hone wa riri wa mbere gukorwo mwina mihaka ukamenya atiriri uhoro wakwa gucemania na aria turacemania nao ri mihaka yakwa iha na muhaka wao na mami witu ri kana na baba witu ri tata na mami ri uria matwaranite ri nie ri urangoni ungoni atia uhoro wigi gucemania na mwana wa tata na mwana wa mama ri uhoro ucio akorwo nginya uhoro ucio wa kwa kurekanira na gutitikania wa bwi witu ni ucangeire uhoro wa ndu wendo wa gukorwo kinyihania yes ni ukoraga maita maingi hindi ya Christmas na mambura-ini andu ni mara nyindita family kana data wa boire ni uru ingikorwo ati ni ngutua itua ria guthie handu na ciana ciakwa na ndiganirie undu uyu wa gukorwo ati kila mundu ni kuinuka rainuka gicagi gwaritie horo wigi kindu gitagwo kugia na mihaka mahinda maria mundu aragia na ihinda ria guthie gucemania either na aria maciaranirwo no no twitaga extended family ndaigua we torari horo wigi nuclear family gukorwo we na ciana ciaku muthuri waku ni muimagara ni mwathie handu no ni wega mundu akorwo akimenya atiriri weri nduri waku we wiki na mahinda maria wathie gucemania na extended family ri ni hari undu ukoragwo ho wigie kuhocana ni hari uhoro wigie twaragia horo ari connection no horo wigie warmth mahinda maria wetikira kuingira theini kuma nja yaku riu koguo uhoro wa gwikirira uhoro wa guthii gukora family yaku ti mehia na ti uru no ni wega kumenya ati hena nuclear family na hena kindu twitaga family tree kuria mundu agiciaritwo na andu aria mwitainwo nao undu ucio ni wa bata na ni utumaga nginya na andu mahota guturia riri ni culture na tradition ya andu acio to tradition ya ukorwo andu makihuthira kunywa curu na munduri aca tradition ni mwikira wa andu wa maundu uria andu makoragwo makiaraniria na makaiguana mahinda maria mundu ejitenga ni ukoraga maundu ta macio guo ni mariganira na mahinda maria mariganira mundu ucio tuka disconnected na andu aria angi maundu ni makoraga mundu ugakora watigirwo warata watigirwo kanitha no andu anyu matiriho no ndocio ni wikagira kiuria kinene muno kai mundu ucio atarari na andu ao hari mundu urauga atiriri ithwe tikurega turega guthie Christmas ni kwaga twagire uritu waguo riria aciari aitu mahurukire mundu ucio naigwika ena muonere wake wa maundu tuga atiriri every person has a right on his own right ucio ena kihoto gia kuga uguo no mana kihoto ni atiriri maundu tikwirehe merehaga wambui ni gukoswo things don't just happen they are caused to happen maundu ni gutuma matumaga uhoro wa gwituma nigetha na aciari itu mahota gukorwo ni matukinyitie hau gutuonirie uhoro wa kugwatanira na cousins itu na maundu maria mangiri no gwituma metumire mundu akiona fata wa kurimira wendo na ngwataniro na urumwe ya andu aria tuciaranirwo nao kana turi athakame emwe uhoro wigie gwituma no mahinda maria wauga ati nduguthie tondu ringi mwanyu ni eherire maundu matingirehe ni kumbwo mombagwo ni kuona umithio ni kuona faida ya gukorwo ugithie gucemania na muru wa thoguo na mwari wa nyukwa ugekirira undu ucio ni tondu he maundu maingi muno no ta kihiko-ini uratuga ati maundu ni maingi muno wa mbui na mwiroreri wa Inoro maria mangituma mutigana na mutumia waku maria mangituma mutigana na muthuri waku no ni tondu wa gutua matua ati ni ndatuire itua ria kuma gwitu na ndatuire itua ria gutuika gikeno
kia muthuri wakwa ndatuire itua ria gutuika gikeno kia mutumia wakwa uguo noguo mundu abatarite gutua matua yes mami na baba ni mathire no ariwa maitu kae tutangicemanagia nigetha riri tuhote gukorwo tugitondeka kindu gitagwo kuhocana nigetha ciana citu ri tondu ni irathie na mbere na gukura ri tuhota gutigana uguo wa mbui mucoke muikarange kimwana giaku gicemanie na kairitu ka your sister na maranirie ucoke uigue mami ndirakurehera mundu ukireherwo uramuria ukwanyu ne witagwo atia ucoka guthie na wa brother yaku na maundu macio na ni maundu marahanika na mahinda maria thakame yanyitana wambire kaiguna maundu maria matumite makorwo nginya kwina ikuo nyingi ni mahinda maria thakame yanyitana urakora ringi akonta mundu tocio uhoro ndikana nule wa understand kundu gothe kona kindu gitagwo incest for family yo no koragwo na tufuri tuinge muno ruko mahinda maria andu magia na hinda ya gukorwo makiraihaniriria no rio urakora tondu ni mathire tauni mathire na kuria mathi gukona maundu ta macio tondu kana ringi magithie mucii matirathie mucii ate tondu maronanire ira marathie ringi maninite miaka 3 na andu aya matikire na mihaka ange matikioi ngai gutire mikurura-ini mamatahaicite ugakora ati andu acio thakame ni cianyitania undu ucio ni wa gwituma wa mbui witu yes haya gwirira ri tutengeretie gututengeria no he kiuria tangiuma haita kuritie maita maingi na ni mundu uritie kiuria kiu akauga ni ndagire kuinuka tondu ndathie ri niwe wikagirio maundu maria maroneka matangikwo ni ciana cia ciari akwa iria ironekana ciina mbeca hihi no nyende uhutie uhoro wigi wa mbere aciari gukorwo ati hindi no ya Christmas ni ya kurehe ciana hamwe ti ya kuonia uyu ena bata uyu ndari bata tondu ndaheaga kana ndari mwiroreri wa Inoro TV thengio ni tondu akanyaga kadoya ni tondu weta muciari ubatie gukorwo ukiganania ciana ciaku uhoro wa gukorwo hena ciana wambararitie gukira iria ingi ni mbegu imwe irahandwo ni aciari na igatuma ciana cigie na uhoro wigie gutigana no mahinda maria wita muciari tungira nginya na kirikaniro-ini mahinda maria muciari ambararia mwana kana ciana imwe gukira iria ingi na nukora mucieta wa Juthufu nigetha nginya endio ni ario ya nyina ni tondu baba o ni amutugiritie kumakira ugakora ni amuthumithiria ki jacket kia marangi maingi undu ucio gatuma nginya mathie maikare thi makerana kai mundu uyu ri baba koragwo amutugiritie atia nginya uhoro wa kumuikia koguo maundu maya wa mbui witu mekuo ri ti uhoro urokire ira ni maundu manakorwo kuo nginya na kuma na kuria kihumo-ini na kuria tene wa tene ubine wathi koguo mahinda maria twagia na ihinda gukorwo twita aciari kana ona aciari aria marathikiriria utuku wa muthenya wa umuthi ni wega muno kwaga gwikira mihaka gatagati-ini ga ciana ciaku Ngai niwe wakohire ciana icio mwana ucio tari ni agakorwo nacio rucio mwana ucio wina cio no ukore rucio niwe withi koguo wita muciari ubataire kunyita na kuiganania ciana ciaku na kumonithia uhoro wigie gutiana na kuyukania no ukore ringi ucio wi utari na indo ena ugi angi ukaigirira metha-ini family no hota ukinyukia na kinya destiny-ini yao no uria wina indo arugamaria aragia ciugo igiri gia gatatu ni gia kurumana mundu ucio ndari kundu agitwara family uko ni wega kumenya ati o mundu o tore ciana ciaku cia moko citaigananite no guo nginya ciana ciaku mwana o mwana okite guku thi adisainirwo ka assignment gake thiini wa family yo ni Ngai koguo wi muciari ubatie kumanyita umaigananie nigetha uhote gutuma ciana ici cikorwo ciina wendo na ngwataniro no na ithu tutige kuona ati tondu baonierwo athondeke kachumbari na ni ndinangie matumbo ta thuiro no ndocio naguo ri hari ciana ri no wega mundu kugia tugira tiriri mundu gwitwa Wambui uhoro wigie kugia na urumwe ri niyo unity thiini wa family ri ti kuga ati ni kugia na perfect agreement
no korwo mwena riri mwena mihaka ni uramenya atiriri ng'ania ni ateithie uhoro mwathie kuruga kana mwathie kunyitanira uyu ni erwa ngira cubari uyu nake ni erwa atiriri we no ukurehe mai uyu nake ni erwa eki kaundu karia kangi mahinda maria mwanyita undu uyu ni wa kumurehe mwe hamwe ti uhoro wa kumutigithukania ri we wi mwana ri ndukiyuki undu ucio na wone ati ni wa gutuma murige na uciarithanio na muru wa thoguo na mwari wanyu kwa nigetha mucio wanyu kireka na kiuga gatia mahinda maria nyino mwe manyitanite ngai witu ni athaga kirathimo na nikio wa mbui witu urakora micie mingi handu ha kirathimo ni kirumi tondu andu ni mahugukanire andu ni merekanirie migongo kia mwisho biu tukirikia he mundu urauga nie ni ndagiririo ni muthuri wakwa guthiaga thiguku tiki atia umuthi wa mbui mbere othite na mbere ri he mundu itagwo Githua wako-ini wa Kamacharia ndendo nyitithanie ciuria ici tondu mathaa namo ngucanio ya mutumia eguthie kwa thiguku kana kwa muthuri ri cigutwithania atia tondu bara ya mbia ithiraga Januari na wena kauma ari kindu gitagwo riri dialogue mahinda maria we muthuri wa hikania na mutumia wa hika umenye ni uteaga kindu gitagwo nie the me belongs to us kogo mahinda maria moikara ta muthuri na mutumia ri mubatie kuigirira maundu metha iguru umenya mutumia uyu ri ni ari kwao muthuri uyu ri ni ari kwao mutikare ugo muikare the mwirane atiriri ndithembe no ri ni tondu wa muhuko uri ohana ri tutia mwetu guthie mwena wa mwena uriko ndithembe no egiri kana kemera kingi gia mambura ri tugathie mwena uyu kana no kuhoteke tugayanie tuthie guku muthenya umwe tucoke tuthie guku kungi muthenya uyu ungi kiria gitumite ukore ngucanio ta icio wa mbui witu cieho na mwiroreri wa Inoro ni kindu gia gukorwo ati mwithiine wa kihiko handu wa kunyitana muri arata wonagio mutumia waku ni tho yaku muthuri waku ni tho yaku o mutingota uikara thi murore undu ucio na ritho rimwe ati undu uyu ri ni kuhikania twahikanirie family ni ciahikanirie gutihingo tugwita family cia na kuri uguo nja koguo haitu ni ha kunyitanira tuigirire undu metha-ini tuiguanire kaundu kahuthu ugakora ni mwarathimo no mahinda maria mwagucania horo cio wa kuikaniria miario ihiti kwanyu wendu guthie kwanyu anga ndugathie kwanyu mahinda maria moikara uguo muhugukanagira mukaingata ngai Januari iyo ri kana na mwaka ucio ri ngai araria mututhurire githimari githima kiu gikaro kirio githike mukakorwo mutekuona mumithio thiini wa muturire mwirirage no ni inyue cause tondu ni mahugukanaire migongo na ari korwo kimera giki waikara thi muthuri na mutumia murani atiriri ni ha nduma yambiririe kuingira mucofu na mugingira Januari makora muri andu arathime yes gwiciria ino niyo tafarira ya mwisho tugukorwo nawe koguo ndingitikira kuma ha itakwirite wendithirie mwiroreri Merry Christmas mwiroreri wa Inoro TV nitukwendete ndakwendithiria Christmas njega na mwaka mweru wa 2026 wina umithio na wina iguru ihinguku no uririkane haha Ngai nĩakwĩire mutumia ucio Ngai nĩakwĩire muthuri ucio nigetha mwendane endanai kimera giki na rikorwo mwathie handu no ko ti gutubira no ekuraura mwathie tu na hau uguo nja muthuri wa kwira mutumia gabeti gake mutumia nawe waigua atiriri muthuri wakwa ni anjira handu tumaga muge na bonding time hamwe nginya na ciana cianu cukuru ni hinge like differences iria cirakoretwo kuo cikorwo cieherete mubondi nigetha tukambiriria mwaka mukorwo mwina ngai amurathime ngai amwike wega nyitagwo Reverend John Blessed na ugikenda gukinyita ni tondu wa mataro na maundu maigana ona namba yako ya thimu ni 0720 450 345 0720 45 450345 yes ni ngatho muno ona ni tondu wa gukorwo mwaka ucio wothe ni ukoretwo uri umwe wa ageni aria makoretwo makinyitirira tafarire no ya miciitu na njira nene makiria na koguo na ithe tugakwira ni wega muno ni tondu wa wirutiri waku ni tondu ni tuteithagia na njira nene na hari mundu witagwo Gilbert ari kuria mwena wa Kaharati na ni umwe waria kana ni umwe waria manjirite uteithio munene uri ukoretwo naguo makiria muno riria uramariria na koguo ni ngatho cia mwanya muno ona kuri we mwiroreri wa Inoro TV ni tondu uria thiete na mbere na gutwarana na ithu kuma riria twambiriirie nginyagia riu twakinya hau no gukorwo ngikirira agaturumo ithaini riri ria thaa inya ni njitagwo Mbui wa Macharia mutauritu na njira ya ciko ni Lizo wa Ngari ndakwendithiria kiumia kiega wi wa bata.
festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com. Now shop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen